thomire ikimomorerwo ni ruciaro rwa Esau. Tondu ruciaro rwa Esau rutiendaga kuona mundu ungi e iguru. Ruciaro ruru inoruo gutiri mundu ni mari spirit ya wiru nayo imire haria hari ithe wao ogwitwo Canaan. Riria roriria kiona Abel nie guthie na mbere. Mwathani arotuteithia. Koguo muthenya wa umuthi ni ihinda riega ria kuga na kithi tutierwo ruthingo ni rurari buildo ringi ni ndarega. Koguo ngikorwo ringi ni wira waku financially wakorirwo cast ni ruciaro rwa Esau ni ihinda ria kuga ro Esau ni ukundekia kiri umumurite giakwa ni gikunjokerera. Mwathani arogocwo. No githomomorwo githunu kiiritwo kumatikana hike kana mahikanie na aria magerie kwenyitirira micii karemba watuika no macokire matirio ndungi. Ni ihinda ria kurugama kwenye pengo na kusema, Esau, umenitesa kwa muda, umenihangaisha kwa muda, umenikimbisha kwa muda, nimehema. Riu ni ihinda ria nake nikiarirwo we ni gugutemanga na nyumba yaku nayo ndimiguithie na ndwacoka gwika atia gukira ringi. No nigithe nake hani uguo no ginya muhiriga wa Jakubu, niguo muhiriga wa Juda, niguo muhiriga wa Daudi, niguo muhiriga wa Jesu urugame. Wasiwe watu wa uoga, andu megutua matua makwaga iguoya, makwaga gwitigira. Matue ni ihinda riega tufisane na Esau tondu ndikunyarirwo ringi. Kwa hiyo gukorwo ni athire ngurunga-ini ciake utuku agikuria ekire we uturi uthiururukaga nayo kauga niki no kwega ni njitikirite gukiriria na guikara. Koguo nikio Ngai erera mundu gwitwo Esau ati akamwira muthenya ucio ndigakiuraga andu aria ogi a Edom na njiheri uhoro wa gukuukirwo ni maundu. Twakinya ha maundu uthire kirima-ini kiao kia reke tuwe tu Bishop ndaguthaitha tu tuthomere kuma verse 9. Ndaguthaitha tu tondu kanitha ugitikire tu kuma verse 9. Ndikurega nke koja gukuhiriria sawa nigetha ngithoma ri ukaroraga sawa ndukakie muno witikira. Haya, thiini wa kamuraini ga kenda, atiriri we Temani, kai makarwa maku ni kugegeara makagegeara niguo yai gameni. Amen. Uguo niguo gugekwo nigetha andu othe maninwo kirima-ini kia Esau mehere kuo ni undu wa kuragwo. Twanyitanira kamuraini ga 10 makarau hauha makarau tucokere niguo ndiorio makarau nia ni twamenyire gwita borithi makarau ni andu aria mena hinya andu aria me igweta na andu aria mena ucamba kamuraini ga 10 ni mundu akoragwo karau riria hinyiriria mundu. Uguo andu aria manahinyiriria andu a Ngai makoragwo me karau. Aria manahinyiriria atumia ndigwa makoragwo me karau hindi iyo. No hindi ya kuragwo na kunuhwo hinya wao gathira. Twanyitanira ni gukorwo maundu ma uhinya maria mekirwo muru wa nyukwa Jakubu nimo megutura maguconorithitie uhubwo ni thoni uikare wi mungurie mede na mede. Mwigurete sawarero kamuraini ga 11 muthenya uria wa mwithambire ukimutirika o muthenya ucio ageni marahaga andu ake aita nao amaitha magitonya ihingo-ini ciake thiini magicukira Jerusalemu mitiri. Hindi iyo we onawe ni weturaniire na andu acio. Tareke tucokere tu please verse 11. Muthenya uria verse 11 muthenya uria wa mwithambire ukimutirika, yani ni amutiganirie akimwithamba akimutirika akimutiganiria na agithie kunyitana na andu angi ageni tondu andu matiganagio ugathie kunyitana na roya nigetha mutunyane indo ukiingirana na andu a Jerusalemu ukiingirana na andu a matura maria meho. Twanyitanira muthenya uria wa mwithambire ukimutirika
O muthenya ucio ageni matahaga andu ake a ita, nao a maitha magitonya ihingo-ini ciake thiini magicukira Jerusalemu mitiri. Hindi iyo we onawe niwe turanĩire na andu acio. Anyita koguo Esau ni muigwa ni anyitanire na ke rwari ruo toria niho mainĩire nyĩmbo cia thĩ, na niho nginya na nyĩmbo cia thamaki ciainĩirwo, niho nyĩmbo cia gwĩkenia cioimire, niho nyĩmbo cia secular cioimire. Ũguo nyĩmbo ciothe cia secular nĩ kuga hatirĩ Ngai na hatirĩ presence ya Ngai. Ũguo na rĩrĩa ũrarũina, ona rĩrĩa ũrarũigua wĩ bafu ũbatiĩ kuma ũgathiĩ ũkahoria tondũ hatirĩ Ngai. Eriu no interpreter niĩ nawe no uma mũhunjia ndamaka ndũgakĩikare thĩ ndikari ũrĩa waragia mũno ni mĩtambo-inĩ. Sawa sawa, akĩrũgamio hau. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩatwĩra atĩ no igua atĩ anyitanire nginya Esau nĩwe wanyitanire na thũ iria ciũkaga gũtaha rũciaro rwa Jakubu. No igua atĩ nginya amwĩthambire moko agĩtirika mũrũ wa nyina nĩ tondũ wa indo. Mwathani arotũteithia. Nakĩoya amaitha nĩ arangĩri, akĩoya andũ mena hinya akũnyũrũria mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Akĩoya mũmaitha wake nĩgetha athirĩkie u. Naya amaitha nĩ andũ arĩa makoragwo mahetwo thauti ya kugĩrĩria na ya kũina. Thauti ĩno no ĩkorwo ĩ maita merĩ. No ugĩrĩrie ũkĩgoca Ngai wa igũrũ, no wanĩrĩra mũno ũkĩinĩra Ngai wa igũrũ, no ũkĩgoca ũthamaki wa nduma. Nĩtwanyitanĩra. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Koguo manyitanire nao. Koguo Jakubu gatagatĩ-inĩ ka thũ iria ciothe ciokire, Jakubu ahanire ta homa, akĩaga hinya. No nĩkĩ gĩatũmaga age hinya? Ũyũ nĩ mũrũ wa nyina. Jakubu arĩ na kaũndũ ka rĩrĩ, ũyũ nĩ kĩrigithathi kĩa baba na mami. No nyita na Jakubu rĩ, kĩhumo gĩake rĩ, tondũ Ngai augĩte kuma tene nĩ Jakubu endete. Koguo niĩ rũrakona hĩndĩ-inĩ ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ, abatiĩ kũrũgama nani, abatiĩ kũndirĩrĩra, abatiĩ kũnjarĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona Daudi aroririe thĩinĩ wa Thaburi 15, no ũcio ũngĩkĩrũgamania nani Jehova Ngai akoria gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩremu. Mwathani arotũteithia. Rĩu we wĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ũkoragwo wĩ Esau kana ũkoragwo wĩ Jakubu? Ũrĩ wakora kanitha kana ũkore rĩngĩ bishop akĩarĩrĩrwo, wananyitanĩra na maitha kana andũ acio thũ cia kĩgongona, ũkacukĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Wanaigua gĩbangĩrwo ũru ũkoiga nĩ ũnyitanagĩra na kĩruka kĩa Esau tondũ kĩrĩo hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo Daudi aroigire nĩ kutua matua ndĩratuire matua makuga nĩ ngwĩrĩithia rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ makano-inĩ makwa. We nĩ waragĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo kana ũkoragwo wa mbere kũũhũra? We nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra wa Kristo kana ũkoragwo wa mbere kũũthinũkania? We nĩ ũraragĩrĩria mũrũ wa thoguo kana ũkoragwo wa mbere kũũhũra? Mwathani arotũteithia. Koguo wĩyũrie we, Ngai akũrore gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, arona wĩtũgĩrĩtie nginya atĩ rĩrĩa mũrĩ ngurunga-inĩ mũkĩhoya, wĩra wanyu nĩ kũhoera wĩra wa Ngai ũgwe. Koguo Jakubu no oneke ta atarĩ na hinya tondũ thũ ciothe nĩ cianyitana nĩgetha ciĩrĩkĩre Jakubu. Na kwanza mũrũ wa nyina, kĩrigithathi gĩa ithe na kĩa nyina nĩ kĩanyitana na thũ, angĩka atĩa? No ndaramenya nĩ kũrĩ ritho rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩarahũkĩte kũmũrũĩrĩra. Noguo no taguo gatagatĩ-inĩ karĩa marĩ thiritũ-inĩ itũ, marĩ athuri, marĩ atumia, nginya arĩa marĩ online, nginya arĩa marĩ TV-inĩ, marĩ ahunjia, marĩ anake, marĩ airĩtu, acio matuĩte matua kũnyitana na thũ citũ a Esau matũkĩrĩre. Ngai angĩromona ndundu ciao, Ngai angĩrociharagania, mĩbango yao Ngai angĩromĩagithia kĩene. Koguo reke tũthomerwo nĩgetha tũrĩkie, nĩgetha ngĩikare thĩ rĩu kuma verse 12. Hanini mũno ũhoro-inĩ wa ngurunga icio mũndũ gwĩtwo Esau enjire. Hau nĩho Ngai aroreire
ngoro ya Esau. Esau niwe watumire nyina wa Jakubu na Esau erwo thiini wa nda yaku kuite nduriri cigana tondu ngoro ya Esau yakuite ururu wa kuhatiriria thakame ya ithe na nikirona ni aranyitana na thakame cia geni akanyitana na nduriri nigetha mokirire mundu gwitwo Jakubu. Ungithoma thiini wa ibuku ria Mika ucokete na Mika na thutha nikio giatumire Ngai arakare akiuga thiini wa nda ya mwari wa ithe witu uyu ikuite nduriri cigana ni maundu ta maya tondu Ngai nionete uyu ni agathie kwiyenjera ni akoya andu aria mohigireire muno menje miriko menje nyumba na guku thi o makageria kunyururia mundu gwitwo Jakubu gukimenyeka tene nake Ngai akirugama akiuga nie ni Jakubu ndendire nayo ngoro yakwa igithura Esau ni Jakubu ndendete nake Esau ngamuthura ona korwo ni arathimirwo niwe warathimirwo no tonga wohoi wa mihianano utonga utaragocithia Ngai utonga utarateithia Ngai utonga uria umburagwo ta mungu tondu kirathimo kia Jakubu uririkane ni thigino aitire kwa mama we hakuhi miaka 20 miaka 20 miaka 20 Ngai akirathima wira wa moko ma Jakubu na ruciaro-ini rwake rukiuma Jesu Kristo nikio kwa Esau gutari mwana no mwe werathimirwo mwathani arogocwo no horo hake he handu kinyaga ugathi ona riu tutingiaria horo wake muno to turi ruciaro rwa Jakubu ugai amen amen tagi kuma verse 12 na rikorwo ndwerahire riria muru wa nyukwa arindurirwo kana ugikenerera ario a Juda riria maninagwo ona kana ukimetira riria mathinikaga Ngai arotutaithia githe ndũigua ni mundu kenagirira downfall ni mundu kenagirira downfall ndari undu akenaga akiona mundu ni ahituka tondu oinowe no igua akenereire nginya muhiriga wa Juda koguo ni akenire na nokio kiruka kiria giakenaga Jesu mutharaba iguru akiambwo gikona wira ucio ni wathira mwathani arotutaithia roho ucio Ngai aturute thiini witu nigetha tunyitanire ukamenya wona amu apostolic ukamenya ni muru kana mwari wa ithe witu wona mubivel ni muru kana ni mwari wa ithe witu wona mundu uria wi haria mu full gospel ni muru kana mwari wa ithe witu turatwarana rugendo koguo ndukae gukenagirira kana no wakora kanitha ni wahingwo ndaugire ni ukahingwo ndukana kenerere riri urona urakora nyana ke no kunyuira nyua aire tu no gwagana maragana ndukana kenerere tondu no igua uri arerwo ati nari koro ndwerahire mundu kenagirira riria mundu arona uru mundu kenagirira riria raigwa nganie rio thibitari no murwaru arorwa akua arotemana arothira mundu kenagirira riria arona andu aria ngino kuhara agerie kuiga wira gathoko gukarema tuika murori wa wira wa Ngai na nikio uturero tutuike kiga kia Jesu Kristo tondu Jesu ona riria ararwa kona ithe Ngai arenda guturekereria maragara arugamaga ithenya-ini riaku tuthaithanirira tondu kiria gitumaga akorwo aikaire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe atuthaithanire tondu gutire mundu ungi ungiahotire guka mwena worio wa Ngai tigo Jesu na nikio raigwa nginya athuri aria 28 matikuhagiriria giti gio thamaki nginya cumbe inya iria ire muoyo ngutiri ungihota no Jesu ikaraga hau akaruta wira wake wa gututhaithanirira agatuma roho mutheru thie kuria thiumere matige kwagana mwathani arotutaithia koguo tutikera hageta Esau riria turona aria angi makiona uru riria turona aria angi magithinikanio kenaga wona ngithie na mbere kirathimo giakwa no gikorwo kiri kirathimo giaku no gikorwo kiri kirathimo giakwa amu wina cio ndina ki na ni ndina cio wina ki wina cio na tukanyitanira wona cukuru ya hingurwo ukera Ngai ni wega ciana citu ni cio ngwa guthoma wona thibitari ukatuika mundu uranyitirira wira wa Ngai wona gutiramenyeka muhunje na interpreter no nisho tuikara uguo githe fatati ate ni muranyita Bwana asifiwe sana amen nituthomaga maandiko tukaigua mundu gwitwo Jakubu
niethire ndegwa mbũri na indo cia gũthiĩ kũhaka mũrũ wa ithe wao Esau. Ithe mũtithomete maũndũ macio mothe makanjĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia. Igongona rĩa Jakubu rĩarĩ rĩake gwĩciria, no rĩtiaheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ indo cia Esau itingĩatukanire na cia Jakubu, tondũ Esau ciarĩ cia thigino yake na arĩ mũndũ wa Ngai. Indo citũ gũtirĩ hĩndĩ igũtukana na cia ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo magongona maitũ nĩ marĩamũkagĩrwo wega nĩ Ngai, tondũ nĩ thigino yaku, ti mũndũ ũragĩte, ti mũndũ ũiyĩte, ti mũndũ ũtunyĩte. Na maandĩko moigaga atĩrĩ, Esau, Jakubu eciragia nĩ egũthiĩ kũnina mbara ĩrĩa, agĩkora mbara ĩno ndĩngĩthira, Ngai amĩonete arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kũrathima matingĩrathimĩka, nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kũruma matingĩrume, nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kuorota matingĩoroteka, nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kũnina matingĩninwo. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma hau kamũra-inĩ hunjia tũgũthiĩ o ũguo ndũkamake Bishop. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ tũkinya handũ gatũrĩa ta cai, tondũ tũriugaga ta njohi. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 13 tarĩke tũthome ũigue. Na rĩkorwo ndwatonyire kĩhingo-inĩ thĩinĩ kĩa andũ akwa mũthenya ũrĩa makorereirwo nĩ ũnũhani, kana ũkĩraha wone ũrĩa manyamarĩkĩte mũthenya ũcio monũhirwo, ona kana ũgĩthara indo ciao mũthenya ũcio wa ũnũhani. Kamũra-inĩ ka 14 ningĩ na rĩkorwo ndwarũgamire macemanio-inĩ ma njĩra nĩgetha ũng'ũrie. Ndĩmũranyita? Na andũ ake rĩrĩa meyũragĩra, ona kana ũkĩneana andũ ake arĩa matigarire mũthenya ũcio wa thĩna. Nĩtũratwarana? Kamũra-inĩ ka 15 amu mũthenya ũrĩa Jehova acituĩrĩire ũkirie gũkinyĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe, nawe o ta ũrĩa waneka-rĩ, ũguo noguo o nawe ũgekwo ngero ciaku iria wanagerana-rĩ, nacio igagũcokerera kĩongo-inĩ gĩaku we mwene. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũma Esau erwo nĩ kĩongo-inĩ gĩake we mwene, tondũ we nĩwe kĩongo kĩa ũiru, nĩwe kĩongo kĩa ũremi, nĩwe kĩongo kĩa ũndũrĩrĩ na Kalidei na Humenayo na Aragũri na arĩa matoĩnga, no nake Jakubu nĩwe kĩongo gĩa ũthingu, ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ twataũkwo? Nĩ twanyitanĩra? Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Amen. Wow, Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Reke tũrĩkie nginya verse 21 tũthomere Bishop, tũrĩkie tu nginya verse 21. Tũkinyĩte ha? Verse kĩrĩa 16. Tondũ rĩrĩ, o ta ũrĩa mwanyũrũrĩirie kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre-rĩ, ũguo noguo ndũrĩrĩ ciothe ikanyua ihũhũte na ininũkio ituĩke ta itarĩ cioneka. 17 no rĩrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni nĩ hakoneka arĩa makahonoka, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩtũre gĩkĩamũre. Ningĩ andũ a nyũmba ya Jakubu matũre megwatĩire indo ciao ene. Amen. Tondũ indo cia nyũmba ya Jakubu nĩ cia kwĩrĩme, nĩ cia thigino ya kĩ? Yao. Kũrĩa kĩrĩma-inĩ matũre megwatĩire indo ciao gĩkĩũmbe. Kamuora. Matũre megwatĩire indo ciao kĩ? Kĩũmbe. Haya. Ningĩ nyũmba ĩyo ya Jakubu nĩ ĩgatuĩka ta mwaki, nayo nyũmba ya Jusufu ĩtuĩke ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyũmba ya Esau ĩgatuĩka ta maragara ma mahuti. Nĩ twanyitanĩra? Naguo mwaki ũcio ũrĩrĩmbũke mũno thĩinĩ wamo ũmaninũkie biũ. Githĩ nduona nĩ andũ a gũcinwo? Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ya Esau ũgatigara, tondũ ũguo noguo Jehova oigĩte. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya nĩ marataũkwo wega. Ũiga tũthome yothe. Nao andũ a bũrũri wa Githiri nĩ magatunya Esau kĩrĩma gĩake, nao arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa mũgũu megwatĩre bũrũri wa Afilisti, ningĩ megwatĩre ithaka cia Efiraimu na cia kũu Samaria.
Ningĩ a Benjamini hahatathikĩrĩria. Ningĩ a Benjamini megwatĩre bũrũri wa Gileadi. Amen. Mũraini wa 20. Na rĩrĩ ciana cia Isiraeli iria ciatahirwo mbũtũ nene ikegwatĩra bũrũri wa Akanani o nginya itũũra rĩa Seraphethu. Ningĩ andũ arĩa matahirwo Jerusalem makĩrindũrwo magĩtwarwo Seraphathu nĩo makegwatĩra matũũra mothe ma bũrũri wa Githiri. Ningĩ andũ a kũhonokania makambata kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sayuni nĩgetha matuĩre arĩa a kĩrĩma kĩa Esau, naguo ũthamaki nĩ ũgatuĩka wa Jehova. Haha niho Danieli aciarirwo. Uga haha niho Danieli aciarirwo. Haha niho Danieli aciarirwo. Ibuku rĩa Danieli rĩambĩrĩirie hau. No haha we warora kuona Jona. Mwathani arogocwo. No ũhoro rĩu wa Danieli wambĩrĩirie ha. Tondũ wa andũ arĩa matahirwo nĩgetha marindũrwo na moho. Andũ a Esau githĩ ndũigua nĩ gũthira megũthira. Kĩrĩma kĩa Esau githĩ ndũigua nĩ gũthira gĩgũthira. No ũthamaki ũrĩa ũgũtũũra nĩ wao. Ni wa Jehova. Nake Jehova arathimĩte ũ? Jakubu. Jakubu nĩ rũciaro rwa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Rwa gatatũ, rwa kerĩ, rwa mbere. Nĩ rwa mbere tondũ makĩria mahatha. Mwathani arogocwo. Guka wa Jakubu arĩ ũ? Ibrahimu. Ibrahimu. Either wa Jakubu. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ aya marindũrwo, anabii agũthaithanĩra kĩgongona kĩa Ibrahimu nĩo mambĩrĩria kwarahũka. Na tondũ nĩtũthomithĩtio maũndũ maingĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Mwathani arogocwo. Na Ngai ahithe wĩra ũrĩa tũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Njikare thĩ rĩu. Ndagĩka igĩrĩ tu. Ngai agĩgwĩka wega. Nĩngũhingĩte Bible. To nĩ twarĩkia na nĩ tweruta kiugo kĩa Ngai na tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia twambĩrĩria kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa 20. Hau niho mũndũ gwĩtwo Amos arĩirie ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ ũrĩa Ngai akagacĩrithia. Koguo niho tũkũrora tũkona atĩrĩrĩ, gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ-rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina na Jakubu. Na nĩ uru wathire na nĩ ũtũmĩtaga nĩ general curses iria kana family altars. Wambĩtie thĩinĩ ũru ũyũ wambĩtie mbara ĩno yaumĩte kũrĩ Jacob na Esau, ĩgĩthiĩ rũciaro yakinya nginya he Daudi. Mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ yatũrire rwĩte nginya hĩndĩ ya Daudi. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũrona no merekeire gĩthũnũ kĩa Daudi. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai atũteithie na kwĩharĩria kũrũgama wega nĩgetha gĩthũnũ gĩkĩ atwĩra nĩ kĩrakwo rĩngĩ, kĩrĩa kĩamomorirwo nĩ mũndũ twetĩkĩtie mũno atũciaranĩirwo nake, ũrĩa no akorwo arĩ mamu wanyu, no akorwo arĩ baba wanyu, no akorwo arĩ Murata ũrĩa mũrutithanagia nake wĩra. Mũndũ wothe no agarũrũke akorwo arĩ thũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama, tũkĩrũgama na igũrũ tũtonye thĩinĩ wa ihoya, twĩre Ngai atũiguĩre tha, Ngai atũririkane, Ngai atwarĩrĩrie gatagatĩ-inĩ ka thũ iria ciarũgamire gĩthũnũ-inĩ na hitho ikiogomokera, nĩ kwĩrekera mĩciĩ itũ kũrĩ ciana citũ ikimananga tũtekũmenya. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega. Koguo mũndũ atonye thĩinĩ wa ihoya, tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, nake nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe oigire matũgagĩrio arĩa mahoyaga.
Daniela Muduri wako na kurwe John Githiri Gihera mehia na mawaganu make Kire giothe kia iruo giake Kire giothe kia na gitwo ni tho giake Ndahoya mwake rege Ndahoya muturerera rege Ndahoya mwarereria rege Ndahoya mwarereria rege Zaidi wale tuna mwathani wetu Yesu Kristo Mipango yothe ya Ngai igũrũ igũrũ rĩake nĩndamĩhuruja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩndaregana na roho wa thĩna nĩndaregana na roho wa mĩrimũ nĩndaregana na magongona ma ndaimono kũrĩa guothe gĩtũũro gĩakwa kĩerekeirwo nĩ roho wa kũũrũma Ngai witũ njakĩra rĩngĩ Ngai witũ njiguĩra tha Ngai witũ ndũĩrĩra Ngai witũ njarĩrĩria ndahoera moko makwa wĩra wa moko makwa ũrĩa wonahirwo nĩ thũ nĩndawathaithanĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndetia financial breakthrough ndetia kĩrathimo gĩaku in the mighty name of Jesus. I'm blessed. I'm blessed. I decree I'm blessed. Wote makani marĩa mothe marathagathagetwo ndamaunanga na kuharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ ndahoya mũtũũra muoyo wewe ni wa maana Mungu wangu nikuhurumie na unikumbuke wewe mtumi wako na wewe mdharukai ndahoya kĩrathimo gĩaku ndahoya ũtumi waku ndahoya thaci ndahoya wega waku ũnjerekera nĩ tondũ wĩ hinya nĩndakũnenehia Ngai nĩ tondũ wa ũtumi waku Ngai
Mtakatifu, nena nasi. Amen. Nena na mioyo ya watu wako. Amen. Nena nasi Mtakatifu wa takatifu. Nena nasi. Thank you, Jesus. We are listening to you, Holy Spirit. Amen. We are listening to you. Speak to your children. Thank you, Jesus. We are waiting for you, Lord. Nena nasi Mfalme. How we are with Jesus. Nena na mioyo yetu. Yes, Jesus. Nena na mioyo yetu. We are thirsty for you. Nena nasi Mfalme. Thank you, Netodo Ikai. We mutume. Come down, amen. Let your spirit of the Lord come down. Let the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. Let the anointing of the Lord come down. Amen. Let the anointing of the Lord come down. Let the anointing of the Lord from heavens come down. May the anointing of the Lord come down. And then blessings of the Lord come down. Amen. May the blessings of the Lord come down. May the blessings of the Lord from heavens come down. May the blessings of the Lord come down. Thank you, Jesus. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu na nĩ tondũ nĩ watwarĩria. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. O mũndũ aturie maru harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Of Jesus. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, wega wa na wĩhokeku wa Ngai mũtũũra muoyo. Amen. Hallelujah. Yes, Jesus. Wĩ mũtugi mũno Ngai na wĩ mũtheru. Amen. Niwe wagĩrĩire kũgocwo na niwe wagĩrĩire kwambarario. Yes, Lord. Tũnyitanĩire na arĩa tũrĩ hamwe thĩinĩ wa online, Yes. arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Facebook-inĩ. Amen. Twanyitanĩra na Kenya aitũ arĩa arũmĩrĩri a kiugo gĩaku marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Yes, Lord. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maratwĩrorera thĩinĩ wa TV. Amen. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware. Yes, Lord. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu. Ngai. Twaturia maru maitũ thĩ tũkĩhoya tha cia Ngai. Amen. Wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Yes, Lord. Tũrĩ ehia na tũrĩ aganu. Nĩguo Tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire. Nĩguo Jesus. Twahehenjeka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Nĩguo na Ngai. ũndũ wa hinya wa gatũrũme. Yes, Lord. Tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Yes, Jesus. Tũkĩhoya gũtherio na gũthambio mehia maitũ nĩwe. Nĩguo Ngai. Tũkĩhoya tha ciaku gatũrũme karĩ riri. Yes. Tũkĩhoya ũtugi waku mũthamaki wa thamaki. Nĩguo Jesus. Tũkĩhoya wega waku. Nĩguo Ngai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaturia maru maitũ tũkĩhoya ũrekeri. Nĩguo Ngai. Nĩ amu tuonona ta wĩikarire gwa kaithũnũ citũ. Yes. Twanateta rĩrĩa twanakorwo tũrĩ werũ-inĩ. Twanaona tũtiganĩirie mũtũũra muoyo. Nĩguo Ngai. Ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Ithe no nĩwe watuĩte matua na nĩwe ũbangĩte. Nĩguo Jesus. Ũkĩtwerekeria ihinda-inĩ rĩakwa kuo rĩngĩ. Nĩguo Ngai. Tũkona ta tũikarire gatagatĩ-inĩ ga kiugo gĩothe kĩanauma kanua-inĩ gaitũ. Ihinda rĩa gwakwo nĩwe na ihinda rĩa kũhihinywo nĩwe. Gatagatĩ-inĩ ga ciugo cianauma tũnua-inĩ twitũ.
turekere ni tondu wi mutugi na wi mutheru Turekere. twahoya kuiguirwo tha ni we Ngai ni twamenya muthi twi guoko-ini gwaku we nduhiuhaga na nduceragirwo we waonire giikaro kia Jakubu gigiakurwo ni Esau ukirite giti-ini gia uthamaki ni wamenyaga ihinda ni rigukinyanira ni ugwaka giikaro kia Jakubu ni ukorogamia nyumba ya Daudi ona yunuhitwo ni Esau ona yunuhitwo ni thu ona egwithitio thi ni wa ihinda ni rigukinyanira gwaka ni gwaku komomora ni gwaku korogamia ni gwaku Ngai tuiguire tha ni tondu wi Ngai turirikane ni tondu wi Ngai o mundu atumure kanua gake orogamia iheo ria ihera era Ngai akuiguire tha ni tondu wa tha ciake ni tondu wa tugi wake we mutugi na we mutheru Ngai we wa gutio na we wa kunenehio Ngai ndahoya tha ciaku na utugi waku Ngai ndahoya wĩhokeku waku na tha ciaku Ngai gaturuma karĩrĩri we mutugi na we mutheru ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mahĩhia ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawaganu kiugo kĩa naima kanua-inĩ gĩakwa gĩtagĩrĩire ihinda-inĩ rĩa kũhinywo nĩwe ithe wanona gĩikaro gĩakwa gĩkĩerekerwo nĩ thũ kũnegene ndananegena mĩario ya naima kanua-inĩ gakwa ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩ Ngai njiguĩra tha na ũndekere thambia na thakame yaku Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu ma njiarwa ciakwa ũru wothe na waganu wothe umĩte thĩinĩ wao nĩ ndahera mehia na mawaganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ma mũthuri wakwa ndahoya ũtugi waku na tha ciaku kiugo gĩothe kĩnaima kanua-inĩ gake na gĩko nĩ ndahera nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera waganu wothe na wĩhia wothe wĩkĩtwo nĩ kanitha waku ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku nĩ ndakwambarania na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mũtugi thank you nĩ tondũ wĩ hinya wĩ mũtugi na wĩ mũtheru ndakũgoca ndakwambararia ndagũthathaiya ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ũgũtũra ũrĩ Ngai no tũirio ũrĩ Ngai ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai thank you Lord thank you nĩ tondũ wĩ Ngai Bishop tuombe thank you Lord in Jesus name niguze tena niguze tena niguze tena Bwana niguze tena nisamehe tena nisamehe tena nisamehe tena Bwana nisamehe tena anoint me Jesus once more anoint me once more anoint me once more anoint me once more forgive me once more
Uguo niguo twahoya na rĩrĩ ihoya ritũ Ngai. Yes, Lord. Tũiguĩre tha mũtũra muoyo. Yes, Jesus. Tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩguo Ngai. Nĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma kanitha waku. Yes. Mawaganu mekĩtwo nĩ atungatĩri, mawaganu mekĩtwo nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you, Lord. Na nĩ twakwambararia. Na nĩ twakũnenehia. Na nĩ twagũtũũgĩria. Thank you, Lord. Tuge Jehova Ngai. Jehova Ngai. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. No tũririkane. No tũririkane. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndurĩtie maru makwa. Ndurĩtie maru makwa. Ma mwĩrĩ na ma kĩroho. Ma mwĩrĩ na ma kĩroho. Ngĩhoya kũrekerwo. Ngĩhoya kũrekerwo. Mawĩhia na mawaganu makwa. Mawĩhia na mawaganu. Thambia na thakame yaku. Thambia na thakame yaku. Na nĩ ngũthera. Na nĩ ngũthera. Nĩ ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho. Nĩ tondũ wa uge waku. Nĩ tondũ wa uge waku. Nĩ ndakũnenehia. Nĩ ndakũnenehia. No ũreroragĩra. No ndũreroragĩra. Gĩikaro gĩakwa. Gĩikaro gĩakwa. Gĩkĩũnũhwo nĩ thũ. Gĩkĩũnũhwo nĩ thũ. No ũroĩ. No ũroĩ. No ũramenyaga. Na no ũramenyaga. Ũngĩagirĩrĩirie. Nĩ ũngĩarigĩrĩirie. No nĩwe warekereirie. No nĩwe warekereirie. Ihinda rĩu rĩkinyanĩre. Ihinda rĩu rĩkinyanĩre. Thengio nĩ kũnyũmĩrĩria. Thengio nĩ kũnyũmĩrĩria. Atĩ nĩ ũraka gĩthũnũ gĩakwa rĩngĩ. Atĩ nĩ ũraka gĩthũnũ gĩakwa. Nĩ ũraka nyũmba rĩngĩ. yakwa rĩngĩ. Nĩ ũraka nyũmba Nĩ yakwa ũraririkana rĩngĩ. njiarwa ciakwa rĩngĩ. Nĩ ũraririkana njiarwa Nĩ ciakwa rĩngĩ. ũrarathima wĩra wa moko makwa rĩngĩ. Nĩ ũrarathima wĩra wa moko makwa Thengio nĩ rĩngĩ. ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ Ũhe ndagũcokeria ngatho. ũkirĩrĩria. Ũhe ũkirĩrĩria. Na wetereri. Na wetereri. Njeterere. Njeterere. Ngirĩrĩirie. Ngirĩrĩirie. Ũnjake rĩngĩ. Ũnjake rĩngĩ. Ũndũgamie rĩngĩ. Ũndũgamie rĩngĩ. Ũhande rĩngĩ. Ũhande rĩngĩ. Ũhũndũrĩre. Ũhũndũrĩre. Kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Nĩ njetereire. Nĩ njetereire. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho. Ndagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Tũhoerwo nĩ Bishop. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Yes. Tondũ wa tha ciaku na tondũ wa hinya waku, mũthamaki wa thamaki. Amen. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Amen. Nĩ tũnyihĩte mũno tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ nĩ twĩrirĩirie ũtwake mwaka ũngĩ mwerũ. Mĩaka ĩrĩa mĩkũrũ nĩ ũmĩtharĩtie. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, akamĩako mĩerũ igũrũ rĩao. Jehova, kũrĩa mamomoreirwo nĩ thũ, kũrĩa mĩanya Ngai kĩgongona kĩa meroneka, tuĩka wa gũthinga mĩanya ĩno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici aya maturĩtie maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, maririkane nĩ tondũ wa kũnyiha kwao, ona arĩa matanahota gũturia ndu nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani kũgĩa na mathenya na mahoro ma ndaimono. Jehova, twaria kũhona, no megũturia maru makwambararie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Mutika hubo kanwa na yaki era yando the Jehova ne mwaki Ngai ore jaba Jesu morago otaka ota koikorone. Somos
Amen. Nimweihũria haha ha mũico. Ngai amũrathime, Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩihũragia, ona rwari gatũkeihũ. No kaini aciende tu na Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na mũthenya wa no nĩ igongona rĩ ruo na igongona rĩ thĩna, igongona rĩna ũgitĩri thĩinĩ warĩo. Ugai ameni. Igongona rĩna ũmenyereri thĩinĩ warĩo, tũkĩririkanaga mwaka ũrĩa tũrorete nĩ mwaka wa gĩthurano bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja nĩ tondũ wa kũgĩra Ngai nyeni magĩetha itĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Nĩ moimagaraga magathiĩ mabũrũri matiganĩte na magekwo maũndũ marĩa mekwo. No ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ta ũrĩa twendete Ngai mũtũra muoyo, andũ othe mekumagara gũthiĩ kũrongoria mĩhianano merirĩirie itĩ bũrũri-inĩ, magĩkinya airport itũ ya Kenya, magongona macio mothe magathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa guothe mekumagara mathiĩ na kũrĩa guothe gũkumagarwo gũthiio, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, nĩ twarega gũikara hema-inĩ ya ahoi mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ magongona maya nĩ magire thĩinĩ wa makanitha-inĩ, tũhotithie kũruta igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, rĩtegwĩtirio nĩ wara wa mũcukani, rĩtegwĩtirio nĩ wara wa ndaimono. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, itekwenda kana kũmenya kana nĩ kũrĩ angĩ kana gũtirĩ, na itekwenda kuga kana nĩ niĩ kana ti niĩ, na itekwenda kuga kana nĩ ũrĩa kana nĩ ũyũ. Ndũgame ithenya-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ngĩrũĩrĩra ngĩarĩrĩria ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ngĩrũgama mwanya-inĩ gũkararia magongona ma Ngai nyeni marĩa megũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ta ũrĩa Ngai warũgamirie no kĩrũĩrĩra Danieli akĩinainia ũthamaki wa Nebukadnezaru. Mothamaki maya nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ marĩ ũtonga mũnene mũno, no nĩ ndakũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũmonie hinya wa indo na hinya wa marĩtwa ti ũndũ, nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩgũthamaka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ĩrĩa ĩharĩrĩirie gũitwo mĩtino-inĩ ya barabara, manyũmba-inĩ kũgwa na mĩaki ĩtiganĩte, tondũ thukuru kuma Januari mĩaki nĩ kũingĩha mũno, ciana nĩ ikwerekerio gĩkuũ-inĩ gũtarĩ ũndũ ciĩkĩte. Magongona mothe mekũrutwo mathukuru-inĩ, magongona mothe maraharĩrĩrio marutwo bara-inĩ, nĩ tondũ andũ maikarĩre itĩ ciũrĩte thakame, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twang'aũrania magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa nduma ũrĩa wĩcetete no kegeta, no kona ta ũrĩkĩtie wĩra waguo, na ithuĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ tũgĩũkĩrĩra ũhoi wa mĩhianano, tũgĩũkĩrĩra go na aragũri, tũgĩũkĩrĩra Karidei na Humenayo arĩa mendaga gwĩtongia na thakame ya andũ arĩa athingu. Igũrũ rĩrĩ tũthikĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Twanyitithania igongona rĩrĩ na igongona rĩa matu-inĩ, twĩtĩkĩre kũng'aũrĩrwo ũthamaki wothe wa nduma, ũthamaki wothe wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tuoiga Kenya ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, Kenya ĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki wĩ ũthamakagĩra bũrũri, thamakĩra bũrũri ũyũ. Nĩ tũĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩna mũthamaki ũrĩa ũratũthamakĩra, na tondũ ndoimĩte wabici twaria kĩrathimo igũrũ rĩake, nĩgetha ihinda rĩake rĩkinyanĩre na ihinda rĩake rĩagĩrĩre na
Ngai Roho Mutheru tire mundu tokuma thutha tukiuga ndewe Ngai athurite nitukuona uria iguru rikwihiuria na uria Ngai egwika na uria Ngai ekuruta wira thugundo engithugundwo ni tondu wa riithi na thenjeri tutikuonekana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru barengierahurwo ni tondu witu tutikuonekana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru iguru riri muturuirire turanyitithania igongona riri na igongona ria matu-ini na turarugama mwanya-ini ni tondu wa bururi witu wa Kenya ni tondu wa muthamaki uria wiho Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarikitie thiku ciake ndarikitie mathaa make ndarikitie mieri yake na tondu no meguthira Ngai twaria kirathimo iguru riake twaria utugi waku iguru riake twaria wihokeku waku iguru riake ririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta muthamaki uria thurite thiini wa bururi uyu o hamwe na nyumba yake ririkana mutumia wake ririkana ciana ciake ririkana aria metanitio nao twaria kirathimo iguru riao tutire na undu tungimacukira tutire na guoko gwa kumorota no moko maitu twamambararia twaigane twamarathima thiini wa ritwa ria Jesu na tondu Ngai ni uyu mwaka uyu niguo guthuranagwo twetereire muthamaki kuma guoko-ini gwaku kuorio guoko gwakwa Ngai kuorio gutiehingicaga guthuraga kiria kiamuritwo guthuraga kiria giathereirio ni iguru riri na tondu Mwathani ni tuherete mehia maitu ndugaturekererie moko-ini ma aiti thakame moko-ini ma andu matari na tha na thĩni aku na atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai utwathererie moko-ini ma muthamaki uiyũrĩtwo nĩ tha ciaku Ngai uiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku Ngai roho wa mwĩtĩo thamaki-inĩ atĩ ndĩna indo nyingĩ ũguo no hote gwathana tutigwathwo nĩ indo cia thĩ tũgwathwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni Ngai bũrũri witũ nĩ mũrathime na wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tũhe mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha umĩte guoko-inĩ gwaku kuohotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru macio mo bũrũri njaragiria kĩgongona-inĩ tondũ ingĩũrio ingĩũka haha no mũnjoe igũrũ tondu mukuona tari wa kanjwa zegoka unyitirwo ha no hari uguo ndiuragio muno Bwana asifiwe sana reke itware metha no haha giathe giki nĩ gĩũkia Pastor Dan ke gunjitire Bible nigetha hallelujah mumenye na ndoro ati kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩrĩga ikũmi na ĩrĩ. Jehova akĩra Danieli amũaka moyeko agakĩrenga rũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ithuĩ twokomo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene maruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria, ona nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa hinya waku na wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa ũrĩa ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Kawangware. Twĩ gũkũ mũthenya ũrĩa twamũrĩte wa kĩambĩrĩria kĩa mweri wa mũthenya wa gatano. Nĩ warĩtie ũhoro wa mĩthenya ĩrĩa yamũragwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, na mũthenya ũyũ nĩguo twamũrĩte wĩ wa ũngano waku mwamũre. Tũkĩte ho nĩgetha tũkwambararie, tũkĩte ho nĩgetha tuohorwo, na no tũkaga ũngano-inĩ ũyũ Mwathani twĩna magongona maitũ ma ngatho, twĩna magongona maitũ ma maciaro ma mbere, ona tũgoka tũrĩ na magongona ma gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩheani wa mũthemba wothe. Na nĩ ũtũrathimĩire ũndũ-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndeithia igongona rĩothe ndĩrĩrutaga rĩgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia, mũndũ waikarire nda-inĩ ya nyina mĩeri 9, ngĩciarĩrwo thĩ ĩno ĩiyũrĩte mehia na mĩtandiũko, ngĩciarĩrwo waganu-inĩ ngĩkũra na waganu, ngĩciarĩrwo mehia-inĩ ngĩkũra na mehia. Ingiuga ndirĩ na waganu na ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro waku no wage thĩinĩ wakwa. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ rĩerũ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njiguĩrĩra tha ũthambie na ũtherie. Wĩra ũrĩa wothe ngũruta haha reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie.
utungata uria wothe ngutungata hareke gugocithie no guteithie kiria ngwamura nyamurira ni tondu wi Ngai twi thiini wa itura ria Kawangware Ngai wakwa mwathani wakwa na ni mwaka turorete kuhinga no igongona riri nirio turaruta ria kuingira mwaka-ini wa 2022 mwaka uria Ngai kigongona kiama andu makoragwo makiriunga mwena wa itherero mwena wa ithuiro miena yothe na yumaga ruhuho makienda gwetha uteithio wa utonga wa thi Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini kugiria kigongona giaku giconorwo ni ateti kugiria kigongona giaku giconorwo na kihenanirio ni aria megukorwo makihoya kura leke kigongona kiikarie ta kigongona leke wabici cia uteti ciikarie ta wabici cia uteti thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tuĩ wi Ngai wamũraga na ũgatheria ni kũrĩ magongona maingĩ mekurutwo magiritwo mabũrũri-inĩ ma nanja angĩ makienda kũretain ite ciao na angĩ makienda mone utongoria ithuĩ bũrũri wa Kenya tutinamagĩrĩra mĩhianano tutihoyaga Ngai ng'eni Ngai ingĩgĩrwo kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie tuciharaganĩtie na tugaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana na hinya waku nĩ ũkuonekana tutire moko-inĩ ma hoi mĩhianano twĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku kugerera igongona rĩrĩ mũthamaki wa thamaki tutingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta twaria kĩrathimo igũrũ rĩake na tondu andu ni mamuorotete na muthamaki ndorotagwo ni ndahera mehia mari othe mamuorotete ni ndahera mehia mari othe mamurumite ni ndahera mehia mari othe mamwaririire ona aria mamuconorete ni ndahera mehia mao tondu ni our brothers ni sisters citu ni amami witu na ni arata itu ndahera mehia mao mwathani maririkane Ngai kigongona kia matu-ini ona aria maherithikite Jehova ndahera mehia mao leke matige kuherithika metaũkwo na memenye ni tondu wa kuorota muthamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩrutĩre wĩra bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki mbere yakwa nĩ tũrĩ na gĩathĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie nĩ kũrĩ na mũgate tũkwamũra nĩ kũrĩ na waini ĩrĩa tũkwamũra na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtorania kĩrĩa tũgũtheria nĩ ũgũtheria na kĩrĩa tũkwamũra nĩ ũkwamũra tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ mwathani gĩatũtũma matũũra-inĩ gĩatũtũma icagi-inĩ gĩatũtũma mataũni-inĩ ithuĩ tũtikwĩnyitithania na moko ma geri ngero na moko marĩa maitaga thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie na hoi wa mĩhianano tũgetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe tũkeyohithania na thakame ĩrĩa ĩitekire mũtharaba igũrũ ĩrĩa ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩrĩa ĩhotanaga na ĩrĩa ĩrahotana na ĩrĩa ĩrathambia na ĩgatheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni abararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩ ũrĩ ndatheria moko maya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kawangware ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja tukiruta igongona rĩrĩ twanyitithania na igongona rĩrĩa mararuta na rĩrĩa mangĩruta wega waku reke o maigane moko maya mambararĩte ndamatheria na kũrĩ we ngĩtĩkia we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũreka moko maya mahunithie ũtekũreka moko maya maharaganie moko maya nĩ magũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru namo moko maya mwathani magĩũka kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ndamatheria na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magũrũ maya magĩũka kĩgongona-inĩ Jehova ndanina mathĩna mothe marĩa matitikĩtwo nĩ magũrũ maya nĩ maamũre na nĩndĩ matheretie na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ugai ameni ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 26 mũraini wa 17
nĩ ũgũthiĩ gũthoma wakinya mũciĩ. Na mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, nĩ nakũ ũkwenda tũgathondeke nĩguo ũkarĩre Bathaka kuo? Mwathani arogocwo. Ugai thutha wakwa, twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, nĩkuo tũrarĩra, nĩkuo tũranyuĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Ngai tũteithie no tũhonokie. Nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania, mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩrĩkuhĩrĩirie, nĩndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ugai ũguo. Na wĩtĩkĩra kũrĩra gĩathĩ gĩkĩ hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩra kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kwamũra tũramũra mũgate ũyũ, ona ndibei ĩno tũramĩamũra ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa thakame yaku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 ũthikĩrĩrie. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesũ amathire, magĩgĩthondeka Bathaka. Ugai amen. Githĩ ndĩkĩrĩ harĩrĩrie, githĩ ndĩkĩrĩ thondeke. Arĩa mathondekete mũrathimwo nĩ Ngai. Na gwakinya hwa-ini agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe na arutwo acio 12. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya, Bwana asifiwe. Ithuothe tũrĩ arata Ngai na tũrĩetĩkĩrie gũkorwo tũkĩrĩra metha imwe nawe. Kana nĩ wamũkagĩra kwanyu kana ndwamũkagĩra, wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩrĩra metha-inĩ imwe nawe. Ithuĩ tũtirĩ mũthutũkanio na gĩathĩ gitũ, ithuĩ tũheaga nginya ciana tondũ gũtirĩ mũhingo. Mwĩrĩ wa Kristo ndũrĩ mũhingo, na ũthamaki wa Ngai nĩ witũ hamwe na ciana, nĩ witũ hamwe na ciana. Ithuĩ nĩ tũrĩ ũtiganu na arĩa angĩ tondũ ithuĩ gĩathĩ gitũ gĩkoragwo kĩhingũrĩirwo mũndũ wothe, na tondũ onao noguo mambĩrĩirie na magĩe na mawatho maya na marĩa mangĩ, na ithuĩ tũkiuga ta Theophilus nĩ tũgũthengia watho ũcio tũhingũrĩre andũ o. Ũcio nĩ watho wa Theophilus na kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe. Nĩ ũraigua tũrahĩngĩka? Ũmenyerere mũno angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mũthia nao kanitha, makuona ũkĩamũkĩra nĩ ũkũrũgamio kwanyu, ũguo ũke ũiname, ũke ũinamĩte ndũkonanio ũthiũ wothe tondũ nĩ ũkũhingwo kwa, ta mwĩra nĩ ũkũhingwo kwanyu we. Na kwanja we wĩ chairĩndĩ, ũyũ ũcio ũngĩ nĩ turecara, ũguo ũke wĩhithe, nĩ ndagwĩtĩkĩria wĩikĩrie gacuka, na woka nĩ ngũkĩrora menyere bwere ũrĩ kanitha kwanyu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuĩ nĩ tũkũhingũrĩire na gũtirĩ mũhingo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩroiga. Na ithuĩ tũrũgamagĩrĩra kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Na gwakinya hwa-ini agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe nao arutwo acio 12. 21. Na makĩrĩa rĩ, haleluya, uga na makĩrĩa rĩ, akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ ũmwe wanyu nĩ arĩ ngunyanĩra. Nĩkĩo ndakwĩra ũke wĩhithe. Mwathani arogocwo, tondũ no ũrĩ kunyane na no ũrĩ ũrio ĩwe kaĩ wamũkagĩra gwa Theophilo. Mwathani arogocwo. Mwĩra gũtiĩtagwo gwa Theophilo, gwĩtagwo gwa Theophilus, na nĩ kwa mũrata wa Ngai, na nĩ tũnyitirwo geni metha-inĩ ya Roho Mũtheru, nĩ tũnyitirwo geni gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Ugai ameni. Ũguo wĩ mũnyiti ũgeni, tero ũcio mũriganĩtie wĩ mũnyiti ũgeni. No ngarĩ niĩ ngũrehire. Mwathani arogocwo, githĩ tiwe wĩrehire. Ũguo ndũgetige, na waheo marũa ma kũingatwo ũke ngũhe ma gũkũrite-inĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna kĩ? Wĩna thĩna.
Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Nĩ ndathire rĩmwe kanitha-inĩ wa Catholic gwitũ Gĩthũngũri, batha akĩruga gĩathĩ wega mũno. Ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa rĩngĩ onania anga no nyende kwamũkĩ, na ngĩthiĩ ngĩamũkĩra. Batha ndahĩngĩkire tondũ nĩ mũtungatĩri, no acirika makĩhĩngĩ wa angĩona kĩrĩa gĩathĩ nĩ kĩagũaga nĩ kũmaka wa nginya Archbishop nĩ amũkĩ. Tigagai kũhĩngĩka, tondũ angĩkorwo thamiri yakwa ndĩrĩ na mwĩcuko, ngũthiĩ na nyamũkĩre na ngene. Ona no njĩrĩgĩte gũthiĩ kũngĩ kwa IPCA, na no kuo ndagĩtũraga. Gĩathĩ gĩkĩrugwo gĩgĩthakara mũno nĩ Bishop, na ngĩigua thamiri yakwa rĩ ndĩrĩ na mwĩcu. Nĩ niĩ ndarĩ raini-inĩ ya mbere, no maandĩko nĩ maregete ũhoro wa gũkoroke. Ngĩmera ũmenye niĩ na niĩ mũnene kũrĩa Theophilus, ũguo ngwamũkĩra ndĩ wa mbe. Ũguo ndũkagĩe na mwĩcuko na ndũkagĩe na thamiri njũru, no ngĩkorwo nayo tiga kwamũkĩra. Sawa sawa. Ũguo ngĩnyona raini-inĩ ya andũ a Catholic ti kuga nĩ kanitha ndace, ũkĩnyona kwa PCA ti kanitha ndeka atĩa. Nĩ ngamũkĩra na ngarora kana nĩ harĩ gũcokerithia maathani. Ndakora hatikĩrĩ ngaigane, mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra tondũ nĩ gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Tanyitĩra haha ũguo Pastor Dan. Nona rĩu Biblia ya mũtungatĩri ũrĩa ĩtarũkĩte na andũ a kanitha wa Kawangware marĩ gũkũ, icio ti njuko. Mwathani arogocwo. Ndĩrona ũrĩa yumanĩte nake puro aroragia hau ĩtarũkĩte nĩgetha atũme ũhoro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nao makĩigua kĩeha kĩnene na magĩitĩka kũmũũria o mũndũ atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani? Kamũra-inĩ ga 23 nake agĩcokia akĩmera atĩrĩ, ũrĩa waikanĩria guoko naniĩ thani-inĩ nĩwe ũrĩ ngunyanĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ona arutwo matiataũkagwo nĩ ũhoro wa mũgate ũrĩkũ. Arutwo matiataũkagwo nĩ ũhoro wa thakame ĩrĩkũ. Tondũ nĩ Jesũ wamaguũrĩirie. Ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩa gũkunyanĩrwo, rĩa kũneanwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai na thamaki arĩa matũrĩte mateng'eranĩtie na niĩ hekarũ-inĩ, arĩa matũrĩte mateng'eranĩtie na niĩ matũũra-inĩ, makandegaga na mĩario, makandegaga na ciugo. Rĩu ihinda rĩao nĩ ikinyu. Na Jesũ akĩmera, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo Saitani anetwo hinya na wathani nĩgetha athũngũthie wĩtĩkio wanyu na athũngũthie wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũraikanĩria guoko nake mũthenya wa ũmũthĩ ti Judasi, nĩ mũrata wa Ngai. Ũguo gĩathĩ gitũ nĩ gĩtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Nake Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire agĩcokia ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Rabii. Akĩambĩrĩria gũthioma thiomi ciohinga, tondũ kiugo Rabii nĩ rĩĩtwa rĩ igũrũ mũno, lebo igũrũ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tondũ Judasi arĩ na thiri ya ũthamaki wa Ngai, kĩrĩa atagĩire nakĩo no Roho Mũtheru, tondũ hĩndĩ ya ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩeyũragĩte, nĩecurĩtie na agakua na ũhoro wake ũgathi. Ũguo thiri ciothe cia ũtungata ta ũguo twerwo nĩ Reverend Rachael, mũndũ wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa etĩkia, mũndũ wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ thĩinĩ wa roho, cioneki-inĩ na iroto-inĩ, angĩgarũrũka gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩngĩrutĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa Judasi kwĩruta igongona-inĩ rĩrĩ, gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩarutĩkire rĩake. Uga ameni. Tero cio mũriganĩtie, niĩ ndikwĩruta thiritũ-inĩ ya arata Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamwĩtĩkĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 kũrũgama ta Nikodemu gũthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ. Taruta gacuka gaku wĩigĩrĩre tondũ tũrorete kwamũkĩra. Ũke wĩhithe. Nikodemu arĩ mũndũ wathaga andũ igana rĩrĩ. Akĩmenya wona ndathiĩ nĩ ngũbutwo wĩra. Akĩmenya wona ndoimĩrĩra Jesũ nĩ ngũgũithio madaraka. Na thigari iria cinangagĩra nĩ ikũnjira. Mwathani arogocwo. Akĩmenya ngweterera kũgĩe nduma, thaa iria rogi na itiranas mathia. Na hĩndĩ ĩyo magongona nĩ matuĩkaga complete wega, tondũ na rĩa Gideoni rĩatharirio tu. Agĩkinya ũtukũ nduma-inĩ o hĩndĩ Jesũ arĩkia kũrĩa sapa, Jesũ akĩmwĩra, wenda gũciarwo rĩngĩ-rĩ, no ũhonokire ũbatithio na maĩ na roho. Ũhoro ũkĩritũ.
meciria-inĩ make nyona ona kaba ingĩgĩũkire mũthenya tondũ kũrĩa mũthenya andũ nĩ mahũthagĩrio mau mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. No ndoka ũtukũ ndaheo ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, haiya niĩ na ndeno rĩ na nĩguo ndĩ mũraihu rĩ na nĩguo ndĩ mũkũrũ rĩ ingĩgĩcoka nda ya maitũ atĩa nĩgetha nduĩke nĩ ngũciarwo rĩngĩ? Akĩrwo nyonaga terirwo andũ arĩa mokaga ũtukũ rĩ matinyitaga maũndũ tondũ hakiri ciao ikoragwo cihũrĩte nduma na mĩkĩre nĩ ya mũici wothe oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na kĩ ndĩrakũhe ũhoro wa maĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga no ndabatithi tondũ nĩ ũtu. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 14 arĩa maikarĩire matuaga cira wa Jesu Kristo harĩ andĩki marũa na thĩnjĩri, Nikodemu arĩ ho. Cira ũgĩtuo igaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa rĩ ona ndikuona ngero agerete ona ndikuona ũndũ wĩkĩte tondũ aririkana ararĩ kuo tu. Tondũ acio marĩ cira-inĩ ũcio gũtirĩ wathiĩte mũthenya mũtikamũhatĩrĩrie mũno ĩ tondũ niĩ ndarũthĩrĩria ndĩ Nikodemu rĩ ndĩrona mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 14 arĩ ho, mũtikamũhatĩrĩrie tondũ ũtukũ nĩ ũramweteta. No korwo athiĩte mũthenya angĩoigire enough is enough, ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga nduma-inĩ makatũma wohwo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake githĩ ndwakĩona nĩ Archbishop Bwana Judasi arĩ rebo-inĩ ĩyo. Haiya nake Jesu akĩmũcokeria, we nĩwo iga, we nĩwe ngũikanĩria guoko na arutwo matiamũtaũkĩtwo na matiamũmenyete, no ihinda rĩu makĩgĩa na roho wa gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgĩũke haha Pastor Monica ũnyitĩre. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ĩno nĩ metha ĩrĩa twarĩte. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Kũrĩa tuohetwo tuohore, kũrĩa tũrwarĩte tũhonie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kũrĩa gwitũ kũmomokete twakĩre. Narĩo igongona rĩrĩ Mwathani reke rĩrũgame ithenya-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twerekeire mwaka ũyũ tũrorete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Na makĩrĩaga rĩ, Jesu akĩoya mũgate akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩũne arutwo akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mwĩrĩ ũyũ tũkĩũrĩa kũrĩa tũrwarĩte ũtũhonie. Mwĩrĩ ũyũ tũkĩũrĩa kũrĩa tuohetwo tuohorwo. Mwĩrĩ ũyũ tũkĩũrĩa kũrĩa gwitũ kũmomokete ũtwakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agĩcoka oho akĩoya gĩkombe na igũrũ agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane akĩmera, nyuanĩrai inyuothe, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo inyuothe, na mwĩkage maũndũ maya mothe nĩgetha mũndirikanage na mũgocithagie rĩĩtwa rĩakwa. Mwathani thakame ĩno reke ĩtherie, reke ĩmomore, reke yakũre mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane akĩmera, nyuanĩrai inyuothe, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Mũkĩrĩa na mũkĩnyua mũgate ũyũ nĩ muoheirwo mehia manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkĩrĩa na mũkĩnyua mũgate ũyũ na thakame ĩno, kũrĩa muohetwo nĩ muohorwo, mĩrimũ ĩrĩa mũrwarĩte nĩ mwahona, indo cianyu iria ihurunjĩtwo nĩ ndaimono nĩ ciacoka moko-inĩ manyu, mĩako ĩrĩa memoretwo yanyu
Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ ekũmĩaka namo magongona mothe mangĩrutwo nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ nĩ mamomoretwo nĩ hinya wa thakame na hinya wa mwĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai amen. Ndũkĩre Reverend Rachael agĩũke nĩgetha agĩtwambĩrĩrie na tungatĩri macoke moke thutha wake. Oya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndibei ĩno, igũrũ rĩa mũgate ũyũ. Ndungata ciaku ikiamũkĩra cia thuri na atumia na anake na airĩtu twĩ moko-inĩ maku Ngai. Narĩo igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Amen. Na ũngĩkorwo wĩ mũtungatĩri wa kanitha wothe ndũkaigue wĩna thĩna, angĩkorwo ndũrĩ na thamiri ĩna mwĩcuko to wa kanitha witũ ona makanitha macio mangĩ mũigue mũiganĩire. Pastor Dan, harĩ ũndũ ũkũnjĩraga ũrĩa ũrenda andũ moke? Hello, Mwathani Egosho. Raini ĩno ya mũico nĩyo tũkwambĩrĩria. Mabange wega. Tũkorwo tũikarĩte thĩ angĩ, ĩno nĩyo tũkwambĩrĩria tũkũgerera haha. Gũcoka gũikara thĩ, ũgũthiĩ ũikĩrie barabara ĩno haha ũguo, ũthiĩ ũngũke ũcoke nginya harĩa ũgũikarĩte thĩ. Nĩgetha tũtikahatĩkane. Kana atĩrĩrĩ Pastor Dan, aya rĩ, tondũ megũkorwo maikarĩte thĩ rĩ, magerere haha ũguo, mathiĩ maikare thĩ. Nĩno nĩyo kũrehe thĩna ĩ mũico. Sawa sawa, ũguo banga nĩguo. Aya, gĩũkei na mũrũgame inyuothe, andũ arĩa marokĩra raini ĩrĩa inyuothe mũkorwo mũrũgamĩte. Wakorwo ndũrĩ na thamiri na mwĩcuko, ũkĩre nĩgetha twamũkĩre. Nĩnyuanĩro ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mwĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, kwa igũrũ ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthiki ũrĩkũ. Kĩmera
Tũtũire tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnia nginya ikumĩre. Nwendi wangai nieno magirira. Aya ngai
Ugima na ugi wa nduire macio mothe
Hallelujah. Hallelujah. Hurirai Jesu ituruhi rwega. Mwathani arogocwo muno. Mwathani arogocwo. Na to twikiambiriria-ini kia mweri wa 11, mweri wa 10 niguo ukoragwo wi wa magetha. Igongona ria muthemba wothe wina rio. Igongona riothe wina rio. Na magetha maria winamo tureherwo kiondo nigetha turute magongona maitu ma guthunguthia. Abotiga guthengia hau Pastor Dan. No kirehe o uguo twambiriria hari uguo Pastor Dan noguo mekurehe magetha mao. Ugiuka ugoka ugicokerithagia ugiikaraga ki ciathira ithirire ha sawa sawa. Unyite igongona riaku ria ngatho na sacrifice ya muthemba o wothe winayo umenyite na ndeherwo kiondo ni tondu tuguikia magongona macio kiondo-ini. Twarie kirathimo iguru ria mawira manyu, twarie kirathimo iguru ria biashara cianyu, ona iguru ria migunda yanyu. Na ungikorwo urahuthira thimo, namba citu cia thimo cie hau, ya Reverend Rachael ĩ hau, yakwa ĩ hau, paybill number ĩ hau, na Ngai witu akurathime na gwike wega. O thimu iyo tugithunguthia kiondo no yo kunyita uthunguthie uri o hari uri. Ni twaiguanira andu a Ngai. Uguo tureherwo kiondo kiu na Pastor Dan na Pastor Monica ni mukunyitira kiondo giki kimwe manengere hau. Asa Pastor Lucy nyita hau. Na ino ikarire thi muno. Ti hau uri haha mbere. Eni nigetha nao mabangage andu hau. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona to nginya ukorwo wikirite bahasa ni undu wa mahinda na mathaa. Uguo ndukaigue wina thina. Paybill number ni 400-1981. Namba cia thimu ni 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Na paybill number niyo 400-1981. Aria mena account citu cia NCBA muhuthire ucio o iria muhuthagira. Bwana asifiwe sana. Tuthome kahora. 400-1981. Iyo niyo paybill number ya gwitia account. Wandike sacrifice kana wandike tithe kana wandike offering kana wandike magetha. Bwana asifiwe sana. Nitwihariirie mweri uyu ungi niguo tugukorwo tukihinga mwaka. Nitukagia na igongona special. Tero cio muriganitie igongona special. Riria roho wa Ngai atuministra twikigongona-ini giki, tondu nitugukorwo tukimutuma matura-ini, ni mugukorwo mugithie kundu gutiganite. December-ini andu aingi ni mainukaga. Ni kuri mitino mingi muno yonekaga ya barabara. Ni kuri mathina maingi muno monekaga. Na tondu muriithi angiona uru werekeire itura age kwanirira, thakame ngeitika, kiugo kia Ngai kiuga thakame icokererio muriithi, ithuĩ ndĩgũtũcokerera tondu ni tukwanirira. Na kungihotekeka ugoka na ciana ciaku no tukene muno. Kungirema, Bwana asifiwe sana, etha karamu na karatathi wandika maritwa ma ciana cia ithe ndumoi sawa sawa, na Ngai witu ni ekumurathima. Aria turi nao mwena-ini wa mabururi ma nanja, namba iria mukuhuthira no icio, na Ngai amurathime. Tukirikiriria magongona maitu ma guthunguthia tondu tumarutaga mweri wa 10 nigetha riu tuingire undu-ini ucio ungi. Tuheo rwimbo DJ na andu othe marugame. No tukwambiriria uguo twabangwo ni Pastor Dan, tona twabangwo wega. Andu othe marugame tondu indo ici turutaga tukene, turutaga twikite atia, turutaga tukenete. Tuheo rwimbo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makundikitwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makundikitwo.
Unachukua kama umesonga mbele, unachukua shosho tokea mbele. Unachukua kama umesonga mbele, unachukua kama umesonga mbele. Daweta mokunoria, yao yalikuagirire. Sawana kunoria ndoige, ayama kundeketo. Daweta mokunoria, yao yalikuagirire. Sawana kunoria ndoige, ayama kundeketo. Waneto maingi, omusono murio wake. Gogweta mokunoria, tondo newe unyonete. Kuria ndira kundeketo, urokio rangura, orekiro gurio mwero.
Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũrĩa tunyanirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ na oma. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twakinyia igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo mũthia hau, no ũngĩũka ti kuga ndũngĩamũkĩrwo, gũcererwo no ngakĩrĩ gũtĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ, tũhoere maciaro maya, tũhoere magetha maya marĩa moimĩte mĩgũnda-inĩ itũ, na Ngai witũ amũrathime. Na please, wakorwo wĩna igongona o rĩothe, ndũgatweterere harĩa mũrango-inĩ atĩ ũtũnengere. Wakorwo ndũnekĩra haha, na to tũtirĩkĩtie maruta, waruta harĩa ũkũrutĩra ũigue ũiganĩire, tera ũcio mũriganĩtie, ũigue ũiganĩire. Igongona rĩrĩa ũngĩnengera nyamũkĩre, no rĩa kũgũra burana ciandĩkĩtwo Theophilus, tondũ icio tũtigũtukania ha kahau mwaigua nĩ kũgũra mwamaka. Reke tũtongorerio mahoya maya nĩ Reverend Rachael, tũnyitĩte kĩondo gĩkĩ tũkĩroretie na igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩgoca, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe.
nĩ ndatũgĩria ũthamaki wa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatũgĩria ũthamaki waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, mũikaria na mũrori wa wĩra ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, kũrĩ acirika aitũ a Theophilus, kũrĩ arata aitũ arĩa maciriki makanitha marĩa mangĩ no nĩ mokaga mahoya ma monthly tukagwatanĩra, kũrĩ acirika aitũ a Theophilus online members twanyitanĩra igongona rĩrĩ, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya macigĩrĩra matiganĩte. Ngai witũ tũgĩcokia ngatho, nĩ ithuĩ twaruta igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩa gũthũngũthio, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maitũ ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, na tondũ nĩ wĩkĩrĩire uge waku gũkĩra ũrĩa wĩkĩrĩire rĩtwa rĩaku, nĩ kwĩtĩa twatĩa uge waku, na nĩkĩo twarehe igongona rĩrĩ rĩa gũthũngũthio. Twambararĩtie kĩondo gĩkĩ kĩarutĩrwo indo ici cia andũ aku, kĩondo gĩkĩ kĩarutĩrwo kana kĩarutwo nĩ indo ici ciarutwo nĩ andũ aku mũtũũra muoyo. Ndacitherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ gũkinyĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega, nawe ũkũmĩre andũ aku ciana nginya memenyi, tondũ nĩ igongona rĩa mwanya mũtũũra muoyo, ĩkondo wa mwanya thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao. Arĩa arwaru twarekererie hinya wa ũhonio, amũkĩrai kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ wĩra twathohoya Ngai mũtũũra muoyo, ũmatuthũrĩre na ũmathondekere njĩra, twametĩrie mawĩra mũtũũra muoyo, twahingũrithia wabici icio, iganda icio mũtũũra muoyo, ona biacara icio ũrenda kũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhetũkĩra hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, twathereria igongona rĩrĩ mũtũũra muoyo, rĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya hinya waku na kiugo gĩaku kĩhingũre nda cia atumia aya, we ũheanaga ciana cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu, ũmatuge na ũtugi wa matu-inĩ. Ndarathima anake aitũ, ndahoya mahe atumia, ndarathima airĩtu aitũ, ndahoya mahe athuri, ndahoera single mother hinya mwerũ, ndahoera atumia ndigwa hinya mwerũ, ndahoera atumia arĩa marĩ na athuri arĩa mahikanĩtie hinya mwerũ na ũtugi waku. Nĩ igongona rĩrĩ twarĩamũkĩra, twarĩthũngũthia gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, rĩgũkinyĩre na gĩtĩ na mũtararĩko ũrĩa mwega, na ndathereria ũtugi waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Hamwe na macio Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ, amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra magetha maya maitũ, nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ ona kĩataitĩte thigino, na nĩ ũtũrathimĩte Mwathani, nĩkĩo twacicokia kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoragwo na igongona rĩa magetha o mweri wa 10, mweri wa 10 no mũkĩambĩrĩria tũkarĩkĩrĩria, na ti kuga andũ matirutĩte magetha mao. Nĩ tuoete mbembe, nĩ tuoete mboco, nĩ tuoete waru, na kũrĩ ũrĩa Ngai witũ athanaga indo ici ikorwo ikĩgaywo. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai, nĩ mũnogire. Andũ arĩa matũtongoreria nĩ Githirai 44, andũ arĩa angĩ magatũtongoreria mweri ũrĩa ũngĩ nĩ kanitha witũ wa Naikuru, uma kanitha wa Njatha-inĩ, no pastor wao ndanahota gũka, na ndikwenda akinyĩrio riboti. Sawa sawa, arĩa mekuo nĩo mekuoya ucuka. Githĩ tũtiroigire tũcenjie mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ, kana tiguo kahũra? Sawa sawa. Ũguo kanitha witũ wa Naikuru nĩguo gatongoria gĩthomo mweri ũyũ mũku, nĩgetha andũ mekĩrane hinya na andũ matĩane, andũ mendane, tondũ ithuĩ na mũtumia wakwa tuhunjagia wendo na ngwatanĩro njega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kanitha wa Theophilus mũnene kana mũnyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ Kenya twĩ kĩndũ gĩkĩ, tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai. Mũtikĩamba mũikare thĩ hanini. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri aitũ nĩ megũkĩte, othe megũkũ,
na nitugukorwo muthenya umwe na metha ya kiroho thiini wa kanitha-ini witu wa Mutaria. Uguo mwaigua turorete Mutaria mumenye twathie metha-ini yake. I mean ni hema yake, ni hema ya gitungano. Niki metha ya kiroho ikaga ati uguo hema ya gitungano kiumia kimwe ni tugutangatha muthenya uria tugukorwo tugithie kwa Pastor Carol tumikire ku turi haya tumikire ku twike atia wona twarikia mathaa maria turikagia TV-ini no tugaikuruka tondu gutikoragwo jamu na tuthie tunyitanire hamwe nake no ria Ngai witu egututeithia twike guo. Bwana asifiwe sana. Uguo tuguthie tubangite wira uguo nigetha Ngai atuhotithie. Eko Morris eko Gathoni ukai haha mbere ni je mukumuthuritwo mukarorana hamwe mutikamake kihiko ti uhoro wa muthako bara ciambagiriria haraihu. Andu aya ni aguku Kawangware na wamona uguo ni athakeri magacoka makendana na ni uru kwaragia undu utoi. Riria Gathoni abutirwo wira Morris okire kuri nie akinjuria to niwe muiritu uria ndirenda kuhikia ri ni wega ndimu support ndimuigire wira ngimwira muigire kwari uria gukwa Mwathani arogocwo na ngimarathimira nginya wira uriku nginya wira ucio ni mendanite na marorete kuhikania no hiki wao ni wa mweri 9 mweri wena. Gathoni uyu nake uyu tonio toke ambiririe na guku Kawangware ni asucaga hanini akia daddy ngwendaga kuria atiriri no tunyitithanirio Githiri 44 ngimwira no tunyitithanirie kou. Bwana asifiwe sana. Kou nikuo tukanyitithane ona gwecuca gwake akiyarire ni ngwendaga kunyitithanirio hakuhi na mam ngikiuga ni sawa gutire na thi tondu uhiki ni ri igongona riria rirutagwo mundu emugima akiyonage ndungihingiriria mundu agitwira atiriri na ni no nyende gukarugirwo ni Pastor Carol hindi iyo yuyu ndumurie kana ni ageka outside catering handu waku ndahingiriria Gathoni hari ndu hingiriirie yuyu Pastor Carol tamurie kana ni agakurugira uhiki Pastor Carol ni akadugira uhiki. Amen. Na tondu dio ikiria mwendeire ri nie ndingihota kume riu andu aria mararia thii na mbere na kwaria no munyitithanie ho na muhiki na muhikania ni makanyitithanio mweri cigana no thii na mbere na kuruta wira hau ha Morris ni ndakuheire rutha sawa sawa ona moiga ni urahikirio tukunduka make twiragwo maingi na tukomiriria Mwathani arogocwo. Uguo uhiki wao ni wa hindi iyo ndokanyitithanirio Githiri 44 nigetha wendi wa Gathoni ukinyanire. Mwathani arogocwo na tondu ni request amekire ni wega guthikire na tondu ni mwana witu ri mwana ndangikuhoya mugate umunengere ki ndangikuhoya ihigo munengere ki ni aya nao Mwathani arogocwo ni ngwendaga mugeithie andu na mumetere uhiki wanyu tondu ndika no musapotirwo ni iguru inyue no Ngai yokire ndika na mwathondeka kamite ni guthondekeka no ni ngoka uhiki ni ngumwacu uhiki wanyu ni na Reverend Rachael tugo na ni nyu mubatarane sawa sawa manegere mike mageithie andu uguo. Ngai agocwo Ngai akumio kanitha amaretwa ni Catherine Gathoni makiria mogo ni nyenda Ngai ngahonoka ni hau anginyithite muthenya wa umuthe. Mwathani agocwo ndamwitira uhiki mwikaribu. Amen. Wamwitira uhiki urahikio no ndumurore wega no mwire kandere rahikia nino uyu niwe urahotire ngoro yakwa kandere rahikia nino. Mwathani agocwo Mwathani agocwo ringi aria hothe muranyana no mujikio Ngai amurathime nani kwa maritwa ngetwo Morris Bogo ndi muhonoku Jesu ni Mwathani makiria ma mothe ngacokia ngatho muno na ngera Ngai ni thengio ni tondu ihinda riri
uguo nie ndarungama mbere yanyu ngimwitira uhiki mweri 9 mweri wa kana na ndamwite inyuothe kanini munini na munene inyuothe ni ndamwitira uhiki na mundu ni uyu. Amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na twahitha kihiko kiu thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Miario yaritio irira-ini niyo ndoraganga ndaria kirathimo iguru ria ciana ici tondu cinengeranite moko-ini maitu. Wega waku rekio maigane no huthie rugendo ruru Ngai na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ugai ni arathime mere na nitugoka uhiki kwanja tugakinya mbere yanyu mugatukora ku mwathani arogocwo Ngai amurathime na mwike wega. Sawa sawa, mahoya manyu mothe ni makinyu na Ngai witu amuririkane na mwike wega na ni wega ni tondu na Reverend Rachael gwitikira tukanyitithanirio hiki ku uguo wahoirwo ni Gathoni na tondu Gathoni ni umwendete ira andu aya ni wameta Githurai 44 muthenya ucio. Mwathani agocwo Ngai twamwike wega hindio tuge dressing code igakorwo iriki twitikirie tumie tutikanekire ithuru ni ugo twitikiria Mugekira ki tutikanekire ithuru mwekira mifuto twikire ki mutiuge njuge Pastor Karo uranjirite kinyatha Pastor Karo agekira kinyatha suggest kinyatha Ngai amurathime mwathani arogocwo koguo mugoka muthenya ucio mweri wena mweri 9 kuria Githurai 44 na Gathoni na Morris ni ciana citu na nitumanyititio geni kana tigwa andu 44. Ngai witu amurathime na mwike wega na mwikaribu sana no rio tari woka agoka mwikaribu sana Githurai 44 umete na Roysambu twi stage ni ya Kiambu kana hakwi na booster ya Safaricom mwikaribu sana na Ngai amwike maundu mega na manene na ugoko nawe ndukae kugoga ikarogo ni wekire ithe ndwina muiritu ithe na mwanake ithe ndwina tushusho na tuguka ni nduke na ni ukarathimo kana Washiru we ndurona ta ndimwitaga Washiru mutumia Washiru ndurona ta twi hakuhi ithe tiguo ni na tugathia America thini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Ngai amurathime muno na Ngai amwike maundu mega na itaina Bishop ici ni cio furana iria turamwira kebinegere Bishop icio ni cio furana ni kuri amwe maraturitie furana icio ni cio ici ciandikitwo Theophilus TV hau hangi ngatigira Bishop Murata niki muraiga wa Ngai na miheho Murata Bwana asifiwe sana. Mrs. Gitau toka wiki andu uguo no mere haria twari Wednesday uko haha acio ni andu mararandura andu akanitha reke nyambe ndimihorie mararandurira kigongona-ini tanageria thimu iyo andu aya nao no nima ni kurandurwo haiya nimenyaga thauti ya mbeca cia kiria kurandurwo na ya M-Pesa ya mundu urangeithia ino ni ya kurandurwo no Ngai no mwihokeku yandikie wira brother Mrs. Gitau geithia andu uguo Mwathani agocwo Marito ni Agnes wa Ngari wa Gitau mutumia wa Pastor Gitau na ndi muhonoku ni nyendete Kristo ni kuhonokia. Muthenya wa Wednesday ni twathire ituraini ria Njiro na tukionio kuria gugwakwo kigongona na tugicokeria Ngai ngatho. Ngai amurathime. Amen, amen. Ucio riu ni pastor witu wa kuria kanitha witu wa Njiro tondu mugunda ucio wiho wina title deed wina maundu mothe githi tugugiaka tugiakire mwathani ithe ndiramwirire wira ni muingi tigai kugiginyanira haha tondu mugunda ni munene aruti wira niyo ki gutirio no mwe ngute tigo wa gwite gutirio no mwe tukuhurunja tigo wa kwihuru mwathani arogocwo kuri mokite matwirite ni gutumwo matumwo moke manyitirire no magikorwo moka gwatura mucii magikorwo moka guthukia mucii mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na gukigio na maitu mamanyitire mbaru muno no ni ngutia Ngai wa iguru tondu matiaguuriirio ngoro cia uria ihana no ithuĩ Ngai agituguuriria ngoro uria ihana na uria itarie Ngai witu ni mwihokeku
matigari nimo Ngai ekũruta wĩra namo. Ĩno nĩyo fulana ya Theophilus TV Murata wa Ngai, na tũtiramĩendia goro, na nĩ niĩ ndĩrendia, na nĩ niĩ ndĩroya mbeca. Ndũĩ nĩ wega kũmwĩra harĩa heho. Niĩ nĩ niĩ director mũnene, chairman wa Theophilus Media. Nĩkĩ mũtararĩkia? Niĩ nĩ niĩ national chairman wa Theophilus Media. Na nĩkĩo ndĩrendia fulana irĩkũ? Ndũkũndehera mbeca nyingĩ. Wakorwo na 4,000 kana 3,000 nĩ ũkuoya fulana. We nĩwe ũgũthura kĩrĩa ũkwenda kũgũ. Wenda kũgũra 4,000 nĩ nguoya. Wagũra 3,000 no nguo. Rĩu we nĩwe ũkwamua. Tondũ no gatũkĩrathimĩtwo ũndũ ũmwe. No gatũrathimĩtwo ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩheo 4,000, kũrĩ ũhetwo 5,000, no mũno mũno ũngĩrehe 4 na 3 nĩ nguoya. No thĩ wa hau ndikuo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Itanaikara thĩ hanini tu, Gathoni na Morris. Toka ihenya. Morris Kayora athiĩ kũ? Mwathani arogocwo hanini tu hanini. Rũgama ikanitha wa 44. Mũhiki toyũ. Mũhiki toyũ. Mena mũhikania. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Mũtigũkĩra mũine mũhiki toyũ. Mũhiki toyũ. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Mũhikani ũcio. Mũhikani ũcio. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Amen. Kiu nĩ kĩheo gĩa kũmwĩra karibuni 44. Mwathani arogocwo. Ũguo aya matikũrĩha. Aca acio magũrĩrwo nĩ kanitha wa 44. Pastor wa kanitha wa 44 ũnyone kando. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra tũmai gũkirĩrĩria. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmagemia ũguo mwamagemeria kĩgongona-inĩ, na thĩna rĩngĩ ũgakorwo ũrĩ ngoro nĩ ũndũ wa 3,000, no na niĩ nĩ ndacirekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũcirekererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ti kũheana, nĩ kũhanda tweka atĩa nĩgetha na ithuĩ twĩke atĩa tũgethe. Mwathani arogocwo. Gathoni arĩrĩte mũno, iguĩte ndekũnyitithĩrio Githurai 44. Ngĩmwĩra ndirĩ na mbara Gathoni, tiga kũrĩra kũu ũrenda nĩkuo kanyitithanĩrio. Na ngĩkĩra Ngai nĩ mwega, ngĩkiuga Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ndikwenda tũraihie mũno, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nyita sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na nĩ tondũ wa kũhinga magongona maitũ ma gũthũngũthio. Sadaka na gĩcunjĩ gĩa 10 o nacio reke tũcirutĩre kĩondo-inĩ. Ũka Pastor Lucy. Ũyũ nĩwe pastor in charge thĩinĩ wa Theophilus Kawangware. Etagwo Pastor Lucy Njoki. Mũnengere kĩondo kĩu Pastor Dan. Sadaka yaku, tithe yaku, rekei tũhinge magongona mau wega, tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11. Ona sadaka, tithe, rekei tũmatue maciaro ma thigino itũ kana ma mĩgũnda itũ. Atungatĩri arĩa mena icunjĩ ciao cia 10 mware raini haha mbere, tũkũruta ũndũ ũmwe ithuothe nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio oro rĩmwe, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũkwenda twambĩrĩrie ũguo? Tũkwambĩrĩria Pastor Dan. Na nĩ waigua nĩ inyuĩ mwĩna mĩbango mweri ũcio ũngĩ? Ndũgĩũke na andũ aku.
nĩ igongona rĩa Githurai 44 atĩ tondũ nĩo megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo mũtirenda kũrĩikia haha. Rĩrĩ Mwathani Ngai arathime kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ngũrĩikia mũhuko mũthenya barigici mũkĩonage. Mwangora kwa Wacira mũtikanege. Mũtikanege. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio moima naguo. Mbeũ ĩyo mahanda reke mere ya wendo na ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Semeni amen. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Amen. Mena cio ciao. Ndũkĩreke tũcikie haha kĩondo-inĩ tondũ nĩ ndoya ya pastor wanyu rĩ na mũiganĩre ndigakĩoe ciothe kanitha ũgũtigwo na kĩmwathani bishop arĩa ciothe. Tondũ iria ndaikia mũhuko ona Reverend Rachael ndimũgayagĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Sadaka, tithe, love offering, maũndũ mothe tũmaikie kĩondo-inĩ nĩgetha tũhinge chapter ĩyo. Na please tukorwo twĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa igongona rĩa mweri ũyũ ũngĩ tũrorete. Tondũ igũrũ nĩ rĩarĩtie ũhoro wa igongona rĩu na ũrĩa Ngai agatũteithia nĩguo tũgwĩka. Na thutha wa kũrĩruta nĩ rĩkũiyĩrwo mũno bũrũri-inĩ nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa copy pasting. Nĩkĩo tũtingĩrĩanĩrĩra, reke magoka matũingĩhie. Gĩgakorwo mweri ithatũ. Gĩgakorwo mweri ithatũ wa December ithatũ. Na kanitha wa Naikuru nĩguo gatongoria nginya rĩrĩa tũrĩki. Amen. Kuma gũtongorio nĩ Njetha-inĩ no pastor wao ndinamuona na ndinyitĩte apology. So uguo Pastor Dan ujipange na watu wako kutoka Nakuru na Naikuru na kuona wamenya no tũragĩũka gũkuonia harĩa mũgũnda ũrĩ. Mũtigũkombora rĩngĩ. Kwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Thank you. Ngai nĩ agũtuohora cioho-inĩ ici cia gũkombora na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire tũtienina mĩaka igana. 5. Nĩ ndamwĩrire. Mũikare kũu mĩaka igana. No ikiuge thirĩrĩkĩre Jehova nĩ egũka na Ngai nĩ okĩte na nĩ mũgũnda ũtarĩ na thirĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũtungataga Ngai ũiguaga, Ngai ũheanaga na Ngai umaga ciugo cia andũ ake thutha. Hĩndĩ ĩyo ngĩmera ũhoro wa mũgũnda Ngai witũ tuone no Ngai nĩ ekĩte na ndegũtigithĩria. Na rĩo rĩrĩ tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio tũkorwo tũkĩhanda, rekei tũhande ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩgetha tukona Ngai. Eho ũrĩa ũthondekete fulana icio egũkũ Priscilla. Argĩũkio haha Priscilla no mũcirika witũ. Ũguo tũtiratinda tũgĩetha andũ na nja kũhe wĩra. Theophilus Media Limited tũrahe ciana citũ wĩra, tũrahe andũ arĩa marĩ aitũ tondũ ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Githĩ tiguo ndamwĩrĩire? Na aciari arĩa marehete CV cia ciana ciao ndũgathethũke, eterera na ũkirĩrĩrie tondũ kambuni no gũkũra ĩrakũra. Position hiyo ũrenda ya mwana waku no ĩgũkinyane na nĩ mahoya mega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Priscilla wa Thofio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ arutĩte na moko make wa gũthondeka indo cia kĩgongona, indo cia TV. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wĩra ũyũ wake kũrĩa wanohwo nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũrathime na muge imeni. Bwana asifiwe sana. Hena mũtumia ũranjĩrĩte gũkũ gwĩtwo Keti Wanji, sijui kama yuko hapa, nĩumĩte bũrũri wa nanja, kanjĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nake. Gũkũ andũ gĩũke wĩke kanitha ũguo Keti Wanji, ndũĩ andũ makĩigua Keti Wanji mĩtambo-inĩ arũgamĩrĩre andũ othe a online. Mũhũrĩre irũhĩ rwega na ageni aitũ. Kũrĩa mũthiaga ũguo kahora kahora, gũkũ nĩ tũteng'ateng'eraga na tugaga Kenya hakuna mata, ĩka kanitha ũguo Keti Wanji. Ona niĩ ndikũĩ ndagĩkũmenyera haha. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Tagwo Catherine wa Njirũ Mũngai na nyina wa Niki kana nyina wa Kenyanjui. Nyumĩte gwitũ nĩ Banana no njikaraga mwena wa Gĩkũyũ. Ngoretwo ndĩ Saudi Arabia na ngoretwo ngĩboro Theophilus online. Na nĩ ndũmĩtwo ngeithi cianyu nĩ Pascaline Mũthanga, Winnie Claire, Cikũ Njoroge. Amen. Na ngĩingĩ ya maririkana thaa ici wega.
ndakena muno nä gå korwo gå kå nä koretwo ngä rirä ria må no na nä ndahoya må no tä rä rä ngakinya Kenya wä karibu sana må hå rä re irå hä rwega na nä twakena nä gå gä kå menya na gå kuona wega nä harä må ndå å ngä å kinyä te nä kå rä message ndiä kana nä makinyire kana nä atä nä kå rä na andå angä maratwä rä te me njä ra magä å ka kuma bå rå ri-inä wa UK kuma bå rå ri-inä wa USA må ndå wä gå kå må geni oya guoko igå rå ndå kaigue wä na thä na ũka ũtwĩre kũrĩa ũka no ngwetange rĩtwa rĩaku narua Mwathani agocwo hama rĩtwa njĩtagwo Naomi Njoki Waithĩra ndungata na kanitha wa PCA Gĩthioro kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩngenete nĩ gũkinya kanitha-inĩ ũyũ ndoraga ndĩrirĩiri gũka kuona Theophilus na Rachael wakwanjia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo aigaga rĩu nĩ ndamuona ũmũthĩ na nĩ ndakena. Amen, amen. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrute sadaka itũ nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ nginya rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Pastor Danny banga andũ aku tũhe rwĩmbo DJ nĩgetha andũ moke. Thank you. Tukwambĩrĩria raini ĩno nĩtũgeio raini ĩno wĩna sadaka wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩra tuka tũthiĩte ũkatu ũthiĩte. Thank you, thank you. Wemogarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko Pastor Rebecca na uguga nĩtũkere raini ĩno ĩngĩ nĩtũkĩre tũgerere raini ĩno ya gatagatĩ tũke ũguo. Thank you, thank you, thank you. Tũkĩre raini-inĩ ĩno tũkĩre aya wemogarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wemogarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko Pastor Rebecca kujie tu hapa Pastor Rebecca kujie hapa Pastor Monica Himio. Thank you. Kujie tu hapa ile kirira gĩakwa ũnjĩrĩte nĩũnjũĩ na marĩtwa wemogarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wemogarũrania haya hii laini ya mwisho nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Thank you. Hii laini ya mwisho yule ambaye amesalia. Amen. wafataririo nĩ niĩ ũgĩũka ũkĩnjĩta ndwendire kũmenya thomete nginya kũrĩrĩa wanyonire no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire wĩmũgarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wewe mũgarũrania yugarũrĩte
Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mothe twarĩkia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Jehova, nĩ kũhanda ndungata ciaku ciahanda, hĩndĩ ya kũgetha nĩ mekũgetha na gĩkeno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko mothe manahurunjĩrwo indo, moko mothe manaharaganĩrio indo, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, aka mwako mwerũ igũrũ rĩa moko maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tuge amen. Nĩ kũrĩ andũ megũkĩte mabatarĩte mahoya ma deliverance, na nĩ ihinda rĩaku ũrũgame oro hau ũrĩ. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame ũrĩ o hau ũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte, nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, na nĩ tũhoete na nĩ tũrutĩte igongona. Rũgama oro hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai, nĩ tondũ wa tha na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Andũ aya megũkĩte na mabataro matiganĩte, ndamathaithanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũhete hinya wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndamohora cioho iria ciothe mohetwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩako ĩrĩa yao ĩmomokete, o harĩa mwako ũmomokeire, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Ndarekereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ngĩtĩkia andũ aya nĩ ũmohorete, ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie, ngĩtĩkia nĩ ũmaririkanĩte, matikũrĩra rĩngĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, matigũthĩnĩka rĩngĩ. Aya matikũragwo nĩ ndwari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa tũrĩ nao Theophilus TV-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona. Nĩ thengiũ nĩ kũndirikanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũririkanĩra kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũririkana andũ aku, kũmahonia na kũmeka maũndũ mega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen, amen, ugai tũrĩ ohore, tũrĩ ahonie, tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen. Ikarai thĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, nĩ ngwenda ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Na nĩ tũrutaga andũ aitũ, wahotha tiga kuma kanitha, ti mbeca ici ibataranĩtie, nĩwe wĩkĩte atĩa ũbataranĩtie, tondũ rĩngĩ mahothaga magathiĩ, atangĩkorwo hena kaũndũ gagũteng'eretie, ona wahotha kindĩria, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na kĩrathi na kĩrathimo. Mũndũ ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani, tũtihingĩrĩirie, no ũke nĩgetha tũhoe hamwe, tondũ Jesu witũ nĩwe ũhonokanagia na akahonania, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũkaigue wĩna thĩna, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Nĩ tũkenaga nĩ ngoro ici igĩcokerera Mwathani, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo na nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo. Kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, naoe ya mari keti oruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marike. Thank you, Lord. Aba
ndanengera na ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara moko-inĩ maku. Ndahera mawĩhia na mawaganu make. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũtorania mũingĩ, na ndamenya we wĩ wiki nĩwe wohoranaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria meciria ma mũtumia ũyũ, Jehova ndatheria mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo. Mũtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno, mũtigithũkanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano na magongona mothe ma ndaimono. Naguo wega waku mũtongoragie na mũiganage, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Uga thutha wakwa wĩgwete rĩtwa rĩaku. Niĩ Beri wa Njirũ ndoka mbere yaku Ngai ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndagũthaitha ũndirikane, ũnjehere mehia makwa mothe, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũndirikana, nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia, na niĩ nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai ũngĩenda rĩ hotanĩra, Ngai ũngĩenda rĩ ndũĩrĩra, Ngai ũngĩenda rĩ twarana hamwe naniĩ. Nĩ thengio Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeiga moko-inĩ maku, ndũrio thingu na ũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Kanisa semeni amen. Ugai amen. Twahitha mwarĩ wa ithe witũ moko-inĩ maku, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Mwana ũyũ etagwo atĩa? Etagwo? Ndahitha mwana ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Lewis ndakwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Githĩ ti kana ga kĩrathimo? Ndĩmwĩraga kwĩ hĩndĩ ndathire crusade njetereirwo mũno, ikarai thĩ crusade aborũgamio haha, njetereirwo mũno na ndĩhingĩte thikũ 21. Ũndũ ũcio ũndutaga maũndũ maingĩ mũno. Ngĩthi kũhunjia nĩ tondũ wa ũrĩa ndakĩrĩ mũhunjia ndĩ mwanake mũnyinyi, ndathire na pride kĩgongona-inĩ nginya ndaikaraga ũũ tondũ nĩ njetereirwo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahonokire, no Ngai akĩnjiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Spirit ya pride no ĩgũithie kanitha. Mwathani arogocwo. Tondũ ndamenyaga Githiri arũgama kũhunjia handũ no nginya andũ meke atĩa mahonoke, gũkĩhonoka kĩhĩ na gĩgĩũka ihenya. Ngĩkĩũrio kwenda atĩa, ngwenda niĩ kũhoerwo honoke. Ngĩona tarĩ matharaũ kana we ũngĩoigire nĩkĩ? Na mwĩtĩo ũrĩa wakwa ona ngĩhoya ndiahingire maitho, Ngai kĩhonokie kĩhĩ gĩkĩ, tondũ rĩu the spirit ya pride yatakaga mũndũ wothe. Tondũ niĩ ndetagĩrĩra athuri na atumia moke moimbũre na moige Jesu nĩ mwathani. Ngai akĩnjũria, Githiri nĩwe ũhonokanagia? Ndaigua mũgambo ngĩciria nĩ ahunjia maranjarĩria arĩa twĩna, ngĩrora ngĩona othe mekũra. Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ honokanagia, nyiha kana ngũnyihie. Rĩu handũ ha kũnyihio nĩ Ngai kaba kwĩnyi, tondũ nĩ ũkwĩmenyerera. Kũnyihio nĩ Ngai aninaga mbũri, akanina ng'ombe na akanina rĩtwa rĩkaharũrũka kĩ. Ngira Ngai nĩ ngwĩnyihia. Rĩu ngĩhoera mwana ũrĩa wega na ngĩmwamũkĩra ta ndungata ya Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ahunjagia bũrũri wa Germany. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndamũnyararĩ, ndĩ nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ. Ndũkananyarare mũndũ agĩũka kĩgongona-inĩ ona na mĩaka mĩnyinyi kana ona mũkũrũ, tondũ etwo nĩ ithe. Tiwe wamwe nĩ ithe weka atĩa wamwĩta. Mwana ũyũ agĩũkĩra na nyina ũyũ
togo korwo ti nyina wahonoka Ngai ona mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgama ũguo geithie kanitha, geithia kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Harĩtwo nĩ Beth Wanjiru na ndahonoka kuma ũmũthĩ, ngwenda kũrĩithio nĩ inyuĩ, mũndare harĩa ndahĩtia mũkanũnga, mũngũrie kĩroho. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ akarutaga ũira, ndahonokire nyitĩte kana gakaga, ndahonokire nyitĩte kana gakaga, na nĩko karahunjia thĩ yothe. Kana ndũnanyita ũrĩa ndoiga? Mwathani arogocwo. Ndũnanyita? Tano cio mũriganĩte, ona rĩu no kũgega. Ndũramenya nĩ kwamũranirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kwamũranirwo nĩ mwene kwamũra. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha kĩhumo kĩa mwana ũyũ kĩgacĩre, no nginya nyina agere njĩra iria nũngĩrĩru. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũthĩnjĩri ũgacĩre. Tondũ thũmbĩ ĩno mũrona ndĩ nayo, ona ĩno mũrona ĩna Reverend Rachael, ndĩtũra mũtwe ũyũ tene na tene. Ona kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya nyume magego maya ma kĩanda, ndageria kuga Theophilus gũkare. Mwathani arogocwo. Nĩ megũgĩikarĩra wĩra githĩ ti aya? Ngai aramũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanahũthie ũndũ. Na ndĩmũtare, mũtumia angĩgoka kũhonoka nyitĩte kana gake, tiga kũmwĩtia kana, wacha wasumbukane na watoto wake. Sawa sawa? Mwathani arogocwo. Reke etugutanie na kana gake. Bwana asifiwe sana. Tondũ arũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Rũgamai na igũrũ andũ a Ngai. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mwĩre mũrata wa Ngai. Ta maka wĩ mũrathime. Ũgũkĩte gũkũ wĩ mũirũci. Na wainũka werũhĩte cua. Niĩ ona ndigũkũmenyaga. Nĩ gũkũra. Wahana o mũndũ mwĩthĩ. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ta mwĩre mũrata wa Ngai. Nginya uma mũkũnjanu haha. Uma na stress. Nĩ ndetĩkia. Nĩ watungatĩrwo. Nĩ wona Ngai. Na nĩ wainũka wĩ muohore. Ta mwĩre mũrata wa Ngai. Ũgũkĩte ũgĩthuaga. Na rĩu wainũka ũkĩrũgarũgaga. Ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Murata wa Ngai. Ũgĩũka rĩ, kwĩ maũndũ ũkũmomoreirwo nĩ thũ. Nĩ ũgũteng'eretio nĩ Esaũ. No nĩ wakũrana atĩ Ngai nĩ wa mwena waku. Tũũrĩra Ngai ũcio. We mũrata wa Ngai. Ngai nĩ akwendete. Ta mũgũthagũthe hake andũ mwĩre Ngai nĩ akwendete. Na nĩ ndetĩkia. Nĩ Ngai ũgũkwamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwamũrĩre mũthenya wa mweri 3 December ũgakinya tene. Tũrutĩrwo igongona rĩrĩa Ngai arekereria kĩgongona-inĩ rĩa kũhinga mwaka na rĩa kũhingũra mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta mwĩre harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga gũkwĩra. Ta njĩtĩkĩria ngwĩre. Ta njĩtĩkĩria ngũtare. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre atĩrĩrĩ, gĩa na thayũ wa Ngai. Ũinũkie mũciĩ. Nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwĩre nĩ ngwendete tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime. Ta thama ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ na ndũkage gũthama. Ũtigĩrĩre nĩ wona mũndũ ũngĩ ũtoĩ. Ta mũgeithie high five mwĩre nĩ niĩ ndagũcerera. Nĩ niĩ ndagũcerera. Nyamũkĩra ũguo ndariĩ.
na nĩngwendete ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrata wa Ngai we wĩ mũrata wa Ngai niĩ ndĩ mũrata wa Ngai na ndarehe ndũmĩrĩri njega gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie Jehova na wĩyonere mawĩko ma Ngai ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wakwo rĩngĩ indo ciaku nĩ icokete moko-inĩ maku Ngai nĩ egũkũrathima tondũ wĩ mũrata wa Ngai harĩ ũndũ ngwendaga gũkũmenyithia mwĩre na mĩheehũ harĩ ũndũ ngwendaga gũkwĩra nĩ ũgũthikĩrĩria ndĩna ndũmĩrĩri njega mwĩre ndĩna ndũmĩrĩri tamba ũmũrie nĩ wamũkagĩra ndũmĩrĩri cia Ngai akwĩra atĩa nĩ amũkagĩra ndũmĩrĩri cia Ngai kĩmwĩre amũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra hamwe na ciana ciaku hamwe na rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ta teng'ateng'era ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ na ũteng'ateng'ere ndũgathiĩ kahora ũthiĩ ũhiũkĩte kũhiũka mũteng'eraga ũguo Mwathani arogocwo mwĩre nĩ niĩ ndoka na ndoka nguĩte thayũ ndoka nguĩte gĩkeno kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niĩ ndĩ mũrata wa Ngai na ndarehe thayũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ta mũheherere ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagwĩtĩria security ndũgũkua ndũgũthira ndũkũrwara security ya matu-inĩ nĩyo ndagwĩtĩria wĩ mũgitĩre wĩ mũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na maũndũ maku marĩa marahanaga ta makinyĩte mũico Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maku kĩrĩa kĩrorĩte kĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarora rĩ ndona we wĩ mũrata wa Ngai Ngai nĩ egũkũhingĩria Ngai nĩ akũiguĩte ta teng'era ũthiĩ harĩ mũndũ ũngĩ wa mũico ũthiĩ ũhũmahũmĩte ũmwĩre nĩ gũtũmwo ndatũmwo mwĩre nĩ gũtũmwo ndatũmwo mwĩre nĩ gũtũmwo ndatũmwo kũrĩ we niĩ ndĩ na ndũmĩrĩri yaku niĩ ndĩ na riboti yaku ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre wona ndoima haha rĩ ndorete USA ndorete Qatar ndorete UK gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twĩ gũkũ kwanyu tũkĩmwĩra nĩ tũmwendete Jehova aromũrathima
Jehova aromumenyagirira Jehova arotuma uthio wake ukwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na tume ugiage na thayo twi USA na mutire na visa na nitwakinya no kuma umuthi ndege cianyu nĩ harĩrĩrie nĩgetha mumagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, indo cianyu iria ihurunjũkĩte nĩ njokererie, ciamũkĩrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tatambũrũkiai moko manyu mũrathime arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mere andũ aitũ arata Ngai nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ mwĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, to mwĩtĩrio ũgitĩri mwega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na igongona rĩrĩ twaruta twarĩnyitithania na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima, Jehova amũmenyagĩrĩre, Jehova atũme ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova amũtirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu itũrũhĩ rwega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ambararia moko maku ũrathime kĩgongona gĩa Theophilus. Ũka haha nĩgetha twĩrathimirwo nĩ andũ aya. Tũtirĩgĩte kũmeta, nĩ meciragia kĩrathimo no ngiri. Ta tũrathimei mũtarĩ na ngiri guoko. Ũtambũrũkie guoko gwaku ũguo uge ndarathima ndungata ici cia Ngai. Amen. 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 Nĩtwamũkĩra na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũgatũngana mweri cigana? Mwaka ũrĩkũ? Mweri ũrĩkũ? December. Mwathani arogocwo. Na please tukageria gũkinya tene. Bwana asifiwe sana. Toya kĩbeti gĩaku ũgĩcuria harĩa ũcuragia. Ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũgwĩka nĩ atĩa? Rugama ũguo we niĩ ndiugĩte mũthiĩ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩngwenda reke twĩke ũguo. Nĩ mwarimũ wa John ũko twĩke ũguo. Ndũkĩogeithi ĩkatukanitha oro ũguo ihenya ihenya. Nĩwe wĩtagwo Mĩrĩrobi. Rũgama hau igũrũ ũmeke ũguo. Matirakuona kũrĩa thutha. Ũka haha tiga gwĩtigĩra, rũgama hau ũguo. Nĩ mwarimũ wa DJ Cafes na John Paul. Ngai akũrathime. Amen. Meke Mwathani amũrathime. Amen. Ndũmere wĩtagwo Mĩrĩrobi. Njĩtagwo Mĩrĩrobi na nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Na andũ nĩ makena nĩ gũkũmenya moyo Mĩrĩrobi mĩtambo-inĩ. No niĩ ndigũkũhitho na ndĩrona ũgĩthekia. Ngenda kwĩra reverend hena mũndũ ũngĩ ũranyenda gũkũ. To ndigũkũririkanaga. Nĩ ũrathekia mũno ngahingĩrĩria mĩtheko. Ngarora kana reverend nĩ arona ngakiuga reke tũkĩrĩkie kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩndamenya kĩrĩa kĩratũma ũthekie. Ndikũmenyaga nĩ ũthomithia. Ndinyitaga andũ narua nĩ kuona kĩ.
no nĩ athekirie mũno nginya na kĩrĩa gĩathĩ ngona kĩnjĩko mwathani ũteithie Reverend ndakone tondũ rĩu ningĩ mwathani arogocwo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake na mwende mũno maũndũ-inĩ mothe. He mũndũ ũngĩ ũmwe ngwendaga atũgeithie tu ũka baba kanini ihenya ũtũgeithie ini akĩrora thutha baba kanini ndũkĩ ũtũgeithie nĩ amaka mũhũrĩre irohi agĩũka gũtũgeithia ruta mask urutage ihenya no amaka etagwo baba kanini ukaginya haha ukamwena wakwa niĩ nĩ ndagwĩta baba kanini ndakuonete uka haha ukoragwo wĩ wako mwanake nĩ ngũĩ njamba ĩno twathomaga nayo gathirimo Girls High School no nĩwe mũnyinyi gwitũ na gwitũ na githĩ ndimwĩraga mũtikorie niĩ ndĩ wao gũciaranĩrwo na tũkũrerwo hamwe no we ũngĩrora we maũthĩ ũgakunya mahiga na ũgaki. Bwana asifiwe sana. My brothers ciothe mahana ũguo gwitũ no niĩ ndecagũrire nĩ tondũ wa mũthĩgi wa ũthĩnjĩ no korwo ithire muoyo no ndĩmũrie na haha maitũ rĩ tiga itakĩũragio no Ngai githĩ to Ngai ũyũ nĩ my brother na nĩwe mũnyinyi gwitũ na nĩwe tũhũthagĩra mũno rĩrĩa tũrabatara gũtũmana kũndũ kũingĩ ndũkĩgeithie kanitha na ndũkainaine ũrĩa ũinainaga. Mwathani agocwo. Praise God. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri. Bishop is my brother na nĩ mũnini wake na nĩ ndanyiha mũno ndĩ kĩgongona-inĩ na ndore moĩ kũrora maũthĩ na gũtĩra andũ maũthĩ mũtika nĩ my brother harĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tero ũcio mũriganĩtie we. Bwana asifiwe sana. Na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Thank you. Thank you. Nĩ my brother nĩwe mũnyinyi gwitũ nĩwe watigirwo nĩ nyina wa mĩeri 2 mwathani arogocwo naguo atuĩkire mũthuri githĩ tiguo atigirwo wa mĩeri 2 angana ciumia cigana. Bwana asifiwe sana. No thutha wakwa gatagatĩ-inĩ gaitũ nake nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Karanja thutha wakwa nĩerĩ gwitũ twaciarĩtwo kana tũciarĩtwo tũrĩ ciana 7 na maitũ ahikĩte na mĩaka 17 agĩciara ihenya mĩaka 36 agĩkorwo aciarĩte ciana 7 mwaka wa 37 agĩkua na akiuga rĩu mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro na tũgĩtigwo tũrĩ ahikĩte na 17 years na akuire na mĩaka 36 ũguo arĩ mũndũ mũnyi na twaciarĩtwo tũrĩ 7 ũguo kĩtio gũciara ciare Waithĩra ndarĩ na thĩna ũngĩ agĩtiga nĩ atũihũria thĩ we agĩthiĩ agĩtiga tũkĩruta wĩra. Mwathani arogocwo na no tũmwendete na baba itũ nĩ aikarangire hanini agĩtũrora rĩrĩ ndambĩrĩria kũnyita 2,000 nake mũthee wĩthiĩre ndakarĩe mbeca cia kĩgongo tondũ ngĩkiuga nĩkĩ. Mwathani arogocwo Ngai nĩwe ũtũmaga andũ matũre na nĩwe ũtũmaga andũ meke atĩa na ndakuire tũhithĩtwo ndundu nĩ Ngai. Ngai nĩ agurĩtie maũndũ macio mothe na tũkaiganĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ũcio nĩ my brother arĩa matamũĩ nake ũyũ nĩ brother ya Reverend nake ũyũ nĩ sister ya Reverend no ũrĩa nĩ brother ya Reverend ũyũ nĩ Rubeni ũtahikanĩtie ugai nĩ Rubeni ndikũmuonete arehitha na kamera ugai nĩ Rubeni ũtahikanĩtie no nĩ akinyĩtie mĩa mũtiuge ũguo na tondũ mũrĩ aciari na nĩ mũciarĩte tũirĩtu tũthaka please tũrehagei kanitha-inĩ maingĩ tondũ anake ndĩ nao nĩgetha tũnyitithanie mohiki. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wakua kĩbeti gĩaku ndenda ũthiĩ ũkĩinaga mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũronyita na fulana ũrehe 4 kana 3 kĩrĩa wĩ nakĩo ngwenderie fulana. Bwana asifiwe sana. Mũtongorio nĩ Ngai. Amen. Gũtirĩ gũkomberwo. Ngai we mũhini we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhi
ongeda Sela hamalekothu Daudi agegotwa Wenewe ihiga Eionokero liake Tondo wamugereirie Hare Sauro Okemuthondeka okemutura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Kandwa Ngai okĩrĩa ũngĩenda Kandwa Ngai okĩrĩa